Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nitugeithanie uguo riera-ini. Mwathani agocwo. Another new day Mwathani atuhete nigetha tungane nyumba-ini yake na nigetha tutuike a kumugoca na kuigua kuringana na uria ekwenda gutwira. Ngwenda ugeithio ucio muriganitie umwire karibu katika nyumba ya Bwana. Ino mwire igwe aiganeire. Aigwe aiganeire pio. Ni muthenya wa kugoca Ngai. Na no nginya tumugoce ni tondu ni ithuĩ twĩ muoyo. Tukwanjĩrĩria mahoya maitũ ma muthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa kuina rwĩmbo namba 5 iria njerũ na iria ngũrũ ni namba 4. Ni tũgũcenjerio hau tũkwandĩkĩte rũngĩ namba 5 na iria njerũ ni namba 4. Tũtongorio ni andũ a praise and worship. Namba 5 na namba 4. Agakihanaga ta muti wahandirwo mitaro-ini ya mai. Uciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya. Mathangu maguo namo matihohaga. Nake undu o wothe egwika ni ugacagira. Rekei tuhoe. Nitukwenda gugucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ni tondu wa gutugomania nyumba-ini yaku. Ni thank you ni tondu wa muthenya wa umuthi utunganitie giikaro-ini giki hena gitumi. Twagucokeria ngatho tukiambiriria service ino ya muthenya wa umuthi nigetha ugie hamwe na ithuĩ. Reke roho waku mutheru ataware giikaro-ini giki. Na ithuĩ tugikuinira na tugikuhoya ona tukigua kiugo giaku Mwathani amukigera magongona ma ngoro citu. Ajanĩrĩria na ithuĩ tukianjĩrĩria ritwa-inĩ rĩaku ona rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Tugie na praise and worship nigetha matutongorie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu agocwo. Mwathani agocwo. Amen. Geithio cio mwere. Tha cia Ngai citumĩte ũkorwo wĩ mũndũ. Ti hinya waku,
na ti uhoti wako. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi.
auga ni egukurathima uguo niguo ekaga. Ndire ndona Ngai toyo, ndire ndona nge, ndire ndona Ngai toyo, eka kwira ndire ndona Ngai toyo, ndire ndona nge, ndire ndona Ngai toyo, eka kwira ngani egukurathima, ndire ndona Ngai toyo, eka kwira ngani egukurathima.
kwambararia Jehova twenda kuga gutire ngai ungi uhana tawe gutire ngai ungi mutheru tiga we Jehova tukinyithitie haha ngai twenda kwambararia ritwa riaku kiroko kia muthi ngai Jehovah, we thank you. Bless your name, oh God. Jehovah, kehoti wa mothe, unene waku ni waku gegania, dorere ciothe, one kwina magerera, nayo ngoro eno igagutea Get it to
Papa, itha wa mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwe tuoka harĩ we mũthamaki wa gũtũũra Ngai. Tuoka tu o ũguo tũhana mwathani ũtwamũkĩre, o ũguo ũtuonete ithuĩ gĩkundi gĩkĩ mwathani, o ũguo ũtwĩtĩte mbere ya kĩgongona gĩkĩ Jehova. Ũtwĩtĩte na nĩgetha twaranĩrie nawe mũthamaki. Ithuĩ nĩ ithuĩ wonete atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani, nĩ tondũ nĩ harĩ na metha ũtwarĩire baba witũ. Nĩ harĩ na maũndũ ũrenda gũtwatha, ona gũtũkania, ona gũtwathĩrĩra, na ningĩ ona gũtũrathima. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩtire o mũndũ gĩikaro gĩake mwathani. Baba witũ na watuonereria njĩra ĩrĩa tũgũka nayo, na nĩgetha tũke tũcemanie nawe. Na nĩ tũgũkorire mwathani ũtwarĩire he baba witũ na watũhĩmbĩria, na nĩgetha baba witũ ũtuonie wendo. Nĩ twagĩgũtĩĩa mũthamaki wa gũtũũra baba, nĩ tondũ nĩ tũtigire aingĩ mũthamaki mĩciĩ-inĩ itũ. Baba witũ acio matikwagĩrĩirwo nĩ gũka, nĩ tondũ ona rĩrĩa mũthamaki etanire iruga mũthamaki wa gũtũũra baba, arĩa etĩte nĩ maregire gũka mũthamaki. Baba witũ na warĩa matetĩtwo, acio nĩo macokire kwamũkĩrwo kĩgongona-inĩ mwathani. Nĩ twagĩgũtĩĩa ithuĩ tondũ nĩ tũiguire mĩgambo mwathani, ndũgũtũturanĩra na acio matanoka mwathani. Ĩndĩ baba witũ nĩ tũrakũhoya kĩrathimo kũrĩ we, nĩ tondũ onao no amwe aitũ mũthamaki wa gũtũũra. Amwe nĩ matigirwo baba witũ marĩ arwaru, amwe matigwo mena mathĩna matiganĩte, arĩa angĩ matigwo mena mĩhang'o, arĩa angĩ nĩ kumagara maumagarire mũthamaki wa gũtũũra baba. No ithuĩ macio mothe matinatũkora. Mwĩto waku nĩguo twĩtire baba witũ, na watwĩra tũke ũtũngane na ithuĩ. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ wega baba witũ tondũ nĩ ũtwĩrire tũgĩũka. Baba witũ tũtigatige oro nakĩ, tũkue indo ciothe, mĩrigo yothe ĩrĩa tũtitikĩte baba witũ, na nĩgetha tũkũrehere mwathani, nĩ tondũ we nĩwe wĩna icoki rĩrĩa ihũthũ, na nĩrĩo tũkuoya baba witũ tondũ nĩrĩo inyoroku. Twagĩgũtĩĩa baba witũ tondũ nĩ tũkire na maũndũ matiganĩte mwathani. Mĩrigo ĩyo ĩtũhĩire mũno mwathani, mĩrigo ya mehia baba witũ, mĩrigo ya irumi mwathani, mĩrigo ya gũcambania mwathani, mĩrigo ona ya ndwari baba witũ, mĩrigo ona tũtangĩhota kũgweta mbere yaku Jehova. Ĩyo nĩyo mĩrigo tũkuĩte mwathani, na nĩyo twĩrire tũke tũkũrehere baba witũ. Tũkĩrĩ haha mbere-inĩ yaku baba witũ, tũracaya o ũmwe witũ mwathani, nĩ kũmenya atĩ ti itherũ we wĩ baba, na wona tuoka no ũgũtwagũra mũrigo ũcio baba witũ. Twagĩkira ki mwathani twĩ mbere yaku baba witũ, nĩ tondũ nĩ tũkũrigwo nĩ ũrĩa tũgũkwĩra ũhoro wa mehia maitũ. Tuoka twĩrirĩte mũno baba witũ twahera, na nĩgetha baba witũ tũthambia na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ tondũ ĩyo noyo ũkuĩte ya gũtũthambia baba witũ, ĩyo noyo ũkuĩte ya gũtũhonokia mũthamaki wa gũtũũra baba, ĩyo noyo ũkuĩte ya gũtũrathima. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Baba witũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ kũrĩa tũtigire kũmwe gwakanĩte mwaki, kũrĩa kũngĩ kwĩna heho, kũrĩa kũngĩ gũikarĩte kĩgĩgĩ mwathani. Ĩndĩ baba witũ watũrehe haha, watwĩra twaranĩrie nawe baba witũ, nĩ tũkwĩrĩte maũndũ maingĩ mũno. Gũtirĩ ũtakwĩrĩte ũhoro wa mũrigo wake, gũtirĩ ũtakwĩrĩte ũhoro wa maũndũ make, gũtirĩ ũtakũmenyithĩtie mwathani. Na baba witũ no tũrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũkenete na nĩ tũracokia ngatho, nĩ tondũ twĩna handũ ha kũũrĩra. Baba witũ wa igũrũ, twagũthaitha baba witũ wamũkĩre ngatho citũ, nĩ tondũ no tũkĩte twĩna mũrigo wa ngatho baba witũ, nĩ ũndũ wa maũndũ twĩkĩire. Yumagarĩro ritũ mwathani kuma rĩrĩa twaumagarire kuma gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa kiumia, tũthiĩte kũndũ gũtiganĩte mwathani. Baba witũ kũmwe ũgatũhonokia, baba witũ kũrĩa kũngĩ ũgatũrathima, kũrĩa kũngĩ baba witũ ũgatuĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩmo twaraha kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani, o ũguo twakũrahĩra mehia maitũ,
oguo twakũrahĩra maruo maitũ Mwathani, noguo twakũrahĩra mawega maku Mwathani, marĩa twĩkĩte twĩ mũhuro ũyũ wa riũa Baba witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa me thibitarĩ Mwathani, ũkĩhonokia acio tũtigire mĩciĩ Mwathani, twarana nacio me thibitarĩ, aria na ngoro ciao Mwathani, na nĩgetha ikũgarũrũkĩre Baba witũ, arĩa matakũĩ mũmenyane nao Mwathani. Twagũcokeria ngatho tondũ guoko gwaku gũtirĩ handũ gũtangĩkinya, ũthiaga kũrĩa iria-inĩ Mwathani, kũrĩa ona irĩma igũrũ Mwathani, Baba witũ, na magacoka kũhona. Kĩhonia acio me thibitarĩ Mwathani, ona kũrĩ mathibitarĩ mothe ma bũrũri ũyũ Mwathani, Baba witũ cera kuona nĩgetha ũmeke wega, cera kũrĩa ithuĩ tũtangĩkinya, kũrĩa mũndũ wothe atangĩhota gũkinya kũu nĩ ũgũkinya Baba witũ, na nĩgetha Baba witũ macokanĩrĩrie Baba witũ, na nĩgetha mokĩre magoce rĩtwa rĩaku, na wone tweturanĩra nao Mwathani, no tũgũgũcokeria ngatho, nĩ tũkũraha wega waku Mwathani, mahinda maya nĩ tũragũcokeria ngatho Baba witũ, nĩ tondũ twĩna maũndũ maingĩ matiganĩte Mũthamaki, na mĩciĩ itũ twaririkana ciana citũ nĩ iracokire cukuru Baba, na macoka marambĩrĩirie gũcina cukuru, nĩ tũrarigwo nĩ ũrĩa tũkuga tũrĩ aciari, nĩ tondũ ciana icio Baba nĩ magũtirĩ ũndũ maramenya, no marekĩrwo maũndũ macio nĩ andũ arĩa mena gũkũ nja Mwathani. Baba witũ, ona arimũ nĩ mararigwo atĩ megwĩka atĩa, nĩ tondũ aciari mamatwarĩire ciana, nacio ciana igathiĩ kũnyarira arimũ, na arimũ mamenya ũrĩa manyarirĩtwo nĩ thirikari Mwathani. Ngai Baba witũ, matirĩ na kĩhurũko, mahe kĩhurũko Mwathani, ũmenyerere arimũ Baba witũ, tondũ mwarimũ nĩ kĩĩga kĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Baba witũ, ona mũnene atangĩabundithirio nĩ mwarimũ, gũtirĩ ũndũ angĩtoria, ona mũtungatĩri atangĩathire kwĩ mwarimũ, gũtirĩ ũndũ angĩtoria. Twagũthaitha Baba witũ, menyerera kĩĩga kĩu kĩa mwarimũ Baba witũ, tũkĩringithania na mũndagĩtarĩ, ona kĩĩga kĩa mũndagĩtarĩ Baba nĩ kĩritũ mũno. Tũthĩrĩria wone mathibitarĩ-inĩ matirahota kũruta wĩra mandagĩtarĩ, nĩ ũrĩa magagirio nĩ thirikari Mwathani. Twagũthaitha ũtonye kũu thibitarĩ-inĩ, ũtonye thirikari-inĩ, magĩe na gĩikaro, na nĩgetha Baba witũ mamenye mandagĩtarĩ nĩ andũ, na nĩ marabatara onao gũtungatwo Baba witũ, tondũ o nĩ marwaraga rĩ, nao nĩ mathũkaga meciria rĩ, matungatagwo nĩ Mwathani. Ũtangĩũka harĩ o Mwathani rĩ, na warĩrie thirikari ĩrĩa ĩkuo Mwathani rĩ, Baba witũ mangĩteithio nũ? Baba witũ gĩũke na nĩgetha ũmateithie. Mũthamaki, nĩ tũraririkana njeci yothe Mwathani, thirikari yothe bũrũri wa Kenya Mwathani, na ũrĩa mũnene rĩ, ũcio nĩwe mwĩhĩre Baba witũ, nĩ tondũ maũndũ marĩa marabatara no marathingata thigari nĩgetha ituĩke cia kũraga ciana citũ, atĩ tũtirona gwa kũgerera, ciana ikiumagara ũguo nĩ maumagaranĩtie nao Mũthamaki wa gũtũũra Baba, kĩmaume thutha Baba witũ mwena na mwena, na nĩgetha Baba witũ matuĩke a kwĩgwatĩra hinya ũcio mahetwo Mwathani, na nĩgetha rĩrĩa mekwaranĩria Mwathani Baba witũ makamenyaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mĩhĩtwa mehĩtire me mbere yaku, na makiuga nĩ kũgitĩra mekũrigitĩra bũrũri ũyũ Mwathani, na rĩu Baba witũ mathĩtwo o ũhoro wa kũragana, na mangĩaga gwĩka ũguo Mwathani, onao nĩ mekũrutwo wĩra-inĩ Mwathani. Baba witũ, kĩrĩkanĩro kĩao nawe rĩ, Baba witũ gĩgakĩaga, kĩmokĩre na njĩra ndaya, nĩ tondũ amwe ti kwenda kwao nĩ gũthing'ĩrĩrio meke ũguo, marerwo marathane Mwathani na morage, arĩa angĩ makerwo marathane na maunange magũrũ Mwathani. Bũrũri witũ wakĩgĩa nacio njerĩ, wakĩũragwo ethĩ othe Mũthamaki wa gũtũũra Baba rĩ, tũgũkira tũgũtigwo nao Mũthamaki. Kĩu nĩ kĩũria tũrakũria Mwathani, tondũ we warĩ kuo hĩndĩ ya Saũlũ Mwathani, na Isiraeli no mathurĩte Saũlũ Baba witũ, no nĩ wakinyire handũ ũkiuga nĩ ũkwĩricũkwo na ũkĩambararia Daudi Mũthamaki. Ona rĩrĩa Isiraeli mathiaga kũrumwo rĩ, Baba witũ wambararirie Baramu, na nĩgetha atuĩke wa kũrathima. Twagwĩtia Baramu rĩ, Baba witũ nĩwe tũrenda ihinda rĩrĩ Mũthamaki, na nĩgetha Saũlũ atuĩke wa kuuma gĩtĩ-inĩ Mwathani, na nĩgetha Daudi atuĩke wa gũikarĩra gĩtĩ. Nĩ
nĩ twagĩkũria bunda kũrĩa kuma Mwathani, na nĩgetha baba witũ yarĩrie Balamu, nĩgetha yone ũgwati ũrĩa wĩkuo, na nĩgetha baba witũ ugaga ona riũa no ũrũgamie ũngĩtuĩka na mũndũ ũmwe mũtheru. Nĩ twagĩkũgoca baba witũ na twagũtĩĩa, tondũ twĩ hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku mũthamaki wa gũtũũra baba. Tũrakũria atĩrĩrĩ Mwathani, tondũ nĩ tũkire rĩ, baba witũ ũkwendaga twarie atĩa? We nĩwe wĩna nja Mwathani ĩrĩa tũkwaria nao. Nĩ tondũ baba, rĩrĩa thirikari ĩno yombagwo mũthamaki rĩ, mathiũrũrũkire kanitha ciothe Mwathani. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani haha nĩho marĩ, na nĩho marĩkĩirie ũhoro wao Mwathani. Na tondũ nĩ watwĩta tũgomane rĩ, tũrakũria atĩrĩrĩ, kanitha witũ wĩha Mwathani, nĩ tũrenda kanitha ũrũgame, na nĩgetha wĩhande Mwathani. Kuma gĩtĩ kĩrĩa baba witũ kĩa presbytery mũthamaki wa gũtũũra baba, na nĩgetha marute ũhoro mũthamaki mongane na arĩa angĩ, mamenye ũrĩa megwĩka. Nĩ tondũ baba witũ ungumania ũrĩa wĩkuo ndwambĩrĩirie haha rungu, baba witũ wambĩrĩirie kũu igũrũ, na nĩgetha wona maranĩria rĩ, ũhoro nĩ ũgũtuĩka mwega Mwathani. Ugaga andũ mangĩaranĩria rũgendo nĩ rũhũthaga mũthamaki wa gũtũũra baba. Twakĩũria kanitha tondũ nĩguo wĩ hinya wothe Mwathani rĩ, ũtuĩke wa kũrathima na nĩgetha matuĩke a kwaranĩria. Nayo thirikari yũke baba witũ, na nĩgetha ũmahingũre matũ, ona maitho mahingũre, mamenye ũrĩa mehĩtie na ũrĩa mekĩte, mamenye matonyete kanitha Mwathani, na nĩgetha makũhoya ũtongoria. Na rĩu baba witũ tondũ nĩ maumire kanitha-inĩ rĩ, na ithuĩ nĩ twatigirwo kuo rĩ, Mwathani tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, nũũ tũkwarĩria na nũũ tũgũtiga? Wĩra ũcio nĩ twagĩkũrehere Mwathani, tondũ twĩtire nĩgetha tũrehe mĩrigo ĩyo. Mũrigo ũcio nĩwe twanengera Mwathani, na nĩgetha ũtuonie njĩra ũrĩa tũkũgera na ũrĩa tũkuga Mwathani, nĩ tondũ maũndũ maya na ithuĩ nĩ maratũhĩngĩca. Nĩ wega baba witũ, nĩ tondũ kwambĩrĩria gĩtĩ kĩrĩa kĩa presbytery rĩ, nĩ tũkũria kĩgĩe na hinya mũthamaki wa gũtũũra baba. Gũka ũguo nginya Paris, nginya mĩciĩ-inĩ Mwathani, nginya gũkũ rungu guothe mũthamaki wa gũtũũra baba, na nĩgetha ũngũrũrie guothe kũgerera roho waku mũtheru. Kũrĩa kũrendekana ũgitĩri rĩ, reke gũtige kũigwo thigari icio Mwathani. Ithe ndũrĩ na araika aku Mwathani na mwaki wa roho mũtheru, na tondũ nĩkuo kwĩhĩirwo Mwathani rĩ, thigari cirahĩtũka cikoragwo, na arĩa angĩ makoraga raia arĩa ene kuo. Mwathani baba witũ tũgũkĩrora nako, nĩwe tuorĩra harĩwe, na tondũ ũkire twaranĩrie rĩ, ithe tũtirakwĩra maũndũ marĩa ũgũtwĩrĩte tũke namo. Ĩyo nĩyo mĩrigo itũ twĩ nayo Mwathani, na nĩyo tũrakũnengere. Nĩ tondũ ciana citũ rĩ, ciraumĩra barabara-inĩ cikaninwo, ona ciathiĩ macukuru cikaninwo makoraga nao enyewe, ona gũtirĩ kuoneka ũguo mũthamaki wa gũtũũra. Nĩkĩo twanyiha mbere yaku Mwathani, tũgĩgũthaitha na nĩgetha ũtũcokanĩrĩrie. Nĩ twahoya Mwathani o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, o kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Haha nĩho tũkũhonoka, haha nĩho tũgũkĩrĩra, haha baba witũ nĩho tũkũiguĩra mũgambo waku, na nĩgetha wona twaumagara tũkinyĩrie arĩa menakũu. Arĩa matanoka nĩ megũkinyĩrwo nĩ ndeto ĩno Mwathani, atĩ ũrenda o mũndũ aingĩre kĩgongona-inĩ Mwathani, ũrenda tu o aingĩre kĩgongona-inĩ mwaranĩrie nake. Nĩkĩo nĩ twagũthaitha mũthamaki wa gũtũũra baba witũ, nĩ twakĩrũgama na kanitha kuma Moderator wa General Assembly, Secretary General, baba witũ nĩ twarũgama nao, ona Parish Minister twarũgama nao mũthamaki. Atungatĩri othe baba witũ, aria na ngoro ciao, no mende mũno Mwathani makĩhunjia kiugo gĩaku. Tũraria baba igũrũ wa elders mũthamaki, ũmahe hinya na nĩgetha marute wĩra waku makũrutĩre marĩ atheru baba witũ. Tũrarehe deacons na deaconesses Mwathani baba witũ, nĩgetha ũmekĩre hinya, na nĩgetha tũgĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku baba rĩ, tũkainũka tũhũnĩte Mwathani, tũkaiguaga nĩ tũiganĩire, nĩ tũrĩithĩtio Mwathani, ona kũu mĩciĩ-inĩ nĩ twĩna arĩithi Mwathani, nĩ twagĩgũtĩa nginya kĩrathi kĩrĩa kĩnini mũno gĩa church school. Baba witũ tũrathime ithuothe, twagũtĩa na twakwambararia, no gĩka macio mothe rĩ,
wambĩrĩria na parish ĩno itũ ya Mũkũyũ mũthamaki wa gũtũũra baba. Ũkĩambĩrĩria parish ĩno rĩ, ũririkane mũtungatĩri witũ Isaac na family yake, na nĩgetha ũmũhe hinya na wathani Jehova Ngai wa kũiguo nĩ mũndũ oro wothe mũthamaki wa gũtũũra baba, na nĩgetha tũtongorie baba witũ kũringana na kiugo gĩaku ũrĩa kiugĩte. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakũnenehia mũthamaki wa gũtũũra. Ona district ciothe cia parish ya Ruiru rĩ, ũkĩmarathima wambĩrĩrie ĩno itũ ya Reri district mwathani. Ithuĩ twĩ gĩkundi kĩnini mwathani baba witũ, na nĩ tũkwenda kũnyitwo guoko nĩwe, nĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe, nĩ tondũ we nowe ũngĩtũnyita guoko, we nowe ũngĩtũtheria na ũtuonie njĩra. Nĩ twagũthaitha baba witũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Baba witũ nĩ twagũtĩa na nĩ twakũnenehia, na tondũ ũtwĩtire ũtwarĩre metha na ndwĩtaga arĩi. Baba witũ Ngai witũ nĩ ũtwĩtire na twĩ haha nĩ tũkire. Baba witũ nĩwe twetereire, twaneana mũhunjia mũthamaki wa gũtũũra baba. Kĩrĩa mũtũmire nakĩo nĩkĩo tũkwamũkĩra mwathani. Wewe waigua nĩ gũtũkania ũgũtũkania, nĩ tũgwathĩka baba witũ. Waigua nĩ gũtũtũma ũgũtũtũma, nĩ tũgũthiĩ baba witũ. Waigua kĩgũthũko gĩaku nĩkĩo kũhũthĩra, baba witũ nĩ twetereire, nĩ tondũ no ũtwetereire oro ũrĩa ũrĩtwĩra baba witũ. Nĩ twakena baba witũ tũgĩkwĩra ciugo icio, nĩ twakena baba witũ nĩ ũndũ wa gũtwĩta tũke kĩũngano-inĩ gĩaku baba witũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku baba witũ, nĩ tondũ ũrĩa tũngĩrira na mũrango ũrĩa mwathani, ũguo tiguo tũkuuma tũrĩ andũ erũ na tũkiugaga wĩ mwega. Nĩ wega baba witũ, kanini na kanene mũthamaki wa gũtũũra baba, nĩ tũkũmenya mũthenya ũyũ ti wa tũhũ. Mũthenya ũyũ nĩ wa gwĩtwo nĩ baba, mũthenya ũyũ nĩ wa kwendwo nĩ baba, mũthenya ũyũ nĩ wa kũrathimwo nĩ baba, nĩ tondũ twĩ nyũmba-inĩ yake. Nĩ wega mũno mũthamaki, nĩ twakũgoca, nĩ twagũtĩa. Ũgĩtũrathima ithuothe rĩ, kĩrathime acio angĩ othe tũtigire, na arĩa mataramenya ũmũthĩ nĩrĩ, na arĩa mataramenya kana nĩ gũkĩire kana nĩ gũtukire, ona arĩa matangĩmenya njĩra ya gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Baba witũ mamenyerere, ũgĩtũrathima ona ndũkariganĩrwo, nĩ tondũ twahoya ũguo wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesũ, na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, thamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuoere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwenda, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. So good, you made a way
way. Jesus, you have been so good. Jesus, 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 you have been so good. Jesus, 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 you have been so good. Makaita nzira, panga pasina nzira. Yesu makana kisa, matipa tariro, pasina tariro. Yesu makana kisa, matipa upenyu, pasina upenyu. Yesu makana kisa, makaita nzira, panga pasina nzira. Yesu makana kisa. Yesu, Yesu, Yesu makana kisa. Oh Yesu, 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 Yesu makana kisa. Ulitengeneza njia pasipokuwa njia. Yesu umekuwa mwema mno. Ulitupa matumaini tukipoteza matumaini. Yesu umekuwa mwema mno. Ulitupa maisha tulipokosa maisha. Yesu umekuwa mwema mno. Ulitengeneza njia pasipokuwa njia. Yesu umekuwa mwema. Yesu, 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 Yesu umekuwa mwema. Yesu, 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 Yesu umekuwa mwema. Yesu, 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 Yesu makana kisa. Jesus, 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 you have been so good. Praise God. Tumahurire iruhi wega, matutongoria wega, na Ngai wa moya murathime muno. Ona ni thank you ni tondu wa cucu wa Karen tondu wa gutuhoera wega uguo. Kaida-ini gaka tugwita Elder George nigetha atutongorie kuhoera ciana. Ciana ciothe ciuke haha nigetha mahoerwo ni Elder George. Bwana asifiwe. Watoto karibuni tuweze kuomba pamoja. Na wale wako katika pale kwa IT watuwekee the children's creed. Change is as good as a rest. Bwana asifiwe. Leo hakuna kupresent, lakini tuko na hiyo creed ya watoto. Nataka all the children to come. Wako wapi leo? Where are the rest? Let's come. Amen. Do you know that there's a children's creed? Do you know it? Munaijua? Leo tunaisema hivyo tu venye iko. Then the rest of the church tunaweza simama as we also do the other apostles creed. Tutaweka hiyo pingine ya Kikuyu, then tutaendelea. Watoto tunyamaze, nataka tuseme hiyo children's creed. I believe the Father, Jesus, I believe in God the Father Almighty, and Amen. Turudie tena. I believe
Father, who loves me and hates sin, and his Son, Jesus Christ, who died for my sins. I believe if I repent, he will forgive me and give me his Holy Spirit. I will pray to him diligently. Sema amen. Tuende kwa hiyo ingine. Nani anajua hiyo ingine yenye tumezoea? Mkono juu. Aya, wĩtĩkio wa atũmwo nĩ njĩtĩkĩtie nĩ hinya wothe mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu mũthingu ta Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa ũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka makũrĩa akuo, agĩica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai Mwenyenya wothe, akauma kũu oke acirie arĩa muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, kanitha mũtheru mũgathorĩko, na ũiguano wa andũ arĩa atheru, gũkũrũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Wacheni tuombe sababu ya watoto. Watoto wote tufunge macho. And when you pray, what do you do? When you pray, you put your hands and you close your eyes. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunaja mbele zako wakati wa mchana katika PCA Mukoyo. Tunakushukuru sababu ya wakati huu ambao umetupa, na umetupa hawa watoto kama baraka katika kanisa letu. Tunawakabidhi mikononi mwako. Bwana, uzidi kuwazungukia na damu yako. Hawa watoto wametoka katika manyumbani ambao wamezaliwa, wako na wazazi. Tunakabidhi hawa wazazi mbele zako, uzidi kuwafungulia milango ya ili waweze kuangalia hawa watoto, kuwapa ambacho watahitaji katika jina la Yesu. Wale wanahitaji breakthrough za fedha na school fees, wafungulie kwa sababu ya hawa watoto. Kuna watoto ambao wako mashule, tunawakabidhi mikononi mwako, wanapoenda shuleni na kurudi nyumbani, uwazungukie na wema wako. Wakiwa pale shuleni, that we pray that they are going to excel. Wakiwa kufanikiwa, wakuwe the head and not the tail. Mambo ambayo wataguza ikiwa imebarikiwa na wewe. Baba, ni asante sababu ya wanye wako nyumbani, zidi kuwazungukia na damu yako wanapokaa na wale ambao wako nao pale nyumbani. Bwana, uwazuie kutokana na maovu. Watoto hawa wote tuwazungukia na damu yako, ati hakuna jambo ambalo litawapata, because wewe Bwana uko pamoja nao na umewazungukia na damu yako. Ni asante kwa sababu ya walimu wa Sunday School ambao wanasimama nao na kuwafunza. Zidi kuwapa hekima na kuwapa nguvu na hata neno lako la kuwafikishia watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante sababu ya entire children's ministry, ati Bwana itakuwa ya kufana na mambo yote yatakuwa ya kufanikiwa na nguvu zako zitaonekana mahali pale. Endelea kuwatumia watoto katika huduma yako. Wengine watakuwa wahubiri, wengine watakuwa watu wa uimbaji. Bwana, wazidi kuwatumia hata wakiwa watoto. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki, muende katika class. Amen. Good. Thank you, Elder George. Tore Elder George Ruhe. Todo wa gututwarithia. Kahinda-inĩ gaka tũkũgĩa na ikundi itiganĩte nĩgetha cinĩre Ngai, na twĩna andũ ta atatũ ũguo tũgũtongorio nĩ Reri District. Andũ othe a Reri moke haha nĩgetha tũine rwĩmbo namba 310. Reri District. Namba 310 twĩkĩrĩrwo harĩa. Ndatũraga thĩ no ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ,
na uhinga ta muici kana ta mutegi utegete nyoni ngĩorwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wakwa numie watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ nginyaga we oka nginya igũrũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya igũrũ nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma akĩhanda wega njĩra ya muoyo na inyuĩ nĩ ngũmwĩra arĩa mũnyitĩte njĩra ya igũrũ mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheri na inyuĩ mwĩrirĩrie gũkinya kwa Jesu mũikare ũtheri-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga rĩrĩa andũ arĩa atheru magaikarĩra itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo ndagũthaitha mũno wĩrirĩre Kristo na ũtĩkĩrie kahinda nĩ gaka ndũkare amũkĩra Jesu ire akũhonokie. Good. Tũkũgĩa na Mr. Kafiro nĩgetha tũinĩre. Mr. Kafiro. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndetwo Mr. Kafiro na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani na mũtumia wakwa gũkũ nĩ ndĩ mũtumia rĩrĩa itainĩte kana ngaikara mũno itainĩte nĩ tuge ndiguaga wega biũ na he elder njĩrĩgĩte kwĩra ona mĩkiha yakwa ya gũkũ ũguo ngatiteceraga wega rĩu nĩkĩo ndahoya ũini na ndĩrenda kũina rwĩmbo njĩrĩgĩte kũina haha no ngĩona andũ matinakua ndũmĩrĩri ona njĩrĩte ĩrĩa ndendaga ngĩona ngĩtamekũmĩhota poemu ndiũĩ kana nĩtaguo no okorwo nĩ niĩ ndonire na mahĩtia rĩu ndĩrenda ndĩrũcokere o rĩngĩ no mũthikĩrĩrie ciugo tondũ nĩcio ndĩ na bata nacio no mũngĩkĩenda gũthikĩrĩria thauti ya Kafiro tondũ nĩyaheirwo hatirĩ na mahĩtia tondũ ĩyo nĩ yakwa. Ngũinĩrwo ibuku ndĩrenda kũina rwa ibuku tondũ nĩtũrerirwo nĩtũgũkorwo na practice ya kũinaga nyĩmbo cia mabuku na nĩkĩo ndĩreciria rwĩmbo rũu nĩngũrũcokera rũngĩ ndeciria andũ tiakuire rwĩmbo rũu ũrĩa ndendaga marũigue na rwĩmbo rũu ndarutĩtwo ndarũinaga rĩrĩa itakinyĩtie mĩaka 20 nĩ rwa tene no rĩu ndĩna makĩria ma 60 mũtumia wakwa nĩ mũira gĩthikĩrĩriai hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kũgaya muoyo rĩu nĩaũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ kũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno ngoria nĩ gũgaciarwo aira hokeku moimbũrage mwathani matarĩ na nganja ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ hau nĩ mwanyitaga na njokere rĩngĩ
Hindi no neithiriro ria maundu mothe mundu kugaya muoyo riu niaugaya tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino nguria ni gugaciarwo irahokeku moimbũrage mwathani matari na nganja ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie kumbũra mwathani mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Nĩ mwaigua? Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie kumbũra mwathani mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Nguria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Ndĩreciria nĩ muoya rhythm. Kwĩ hĩndĩ tũtagakorwo ũguo tũkoragwo tũrĩ ithuothe kanitha we ũkorwo wĩ wika gĩtĩ-inĩ gĩaci tiga ũguo twĩnyitithanagia nawe kana wenyitithania na ithuĩ tũrĩ aingĩ wĩhithanĩtie gũkũ kana niĩ ugakorwo wĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio na itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩtio thingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Mmesikia kweli ama bado? Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio na itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩtio thingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Nguria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage Jehova matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo acio nĩo matuirwo acio nĩo matuirwo ngombo cia Jehova acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoyaga Ithe witũ makoiga ameni. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Nguria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage Jehova matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Nguria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage Jehova matarĩ na guoya magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Nguria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage Jehova matarĩ na nganja moimbũrage Jehova makoiga ameni. Thank you. Tarekei tuine chorus iyo twi hamwe ithuothe tondu nĩ njega biũ. Nguria nĩ gũgaciarwo ehokeku moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Amen. Nĩtũmũhũrĩre irũhĩ rĩngĩ nĩatũinĩra wega
na twiriririe ati ona ithuĩ tũgĩkinyia mĩaka ĩyo 60 kĩndũ tugakorwo twĩna riri ta ũcio wĩna mũthuri ũcio. Amen. Good. Kaida-inĩ gaka nĩ tũgwĩta kwaya nĩgetha matũinĩre. Karibuni.
mahurire iruhe wega. Thank you so much kwaya itu ni tondu wa gutuinira rwimbo rwega uguo. Rwimbo ru ndaiguaga rukiinwo ni kwaya ya kanitha wa kuria thomaga miaka miingi muno kuria gwitu Kanjai. Ani ndaigua ciugo ciathiaga uguo. So it's a good song na mwathani amurathime. Kaide-ini gaka tugukira nigetha tuigue tukinyitwo geni ona tukianirirwo maundu ni wa Session Crack. Karibu. Thakame ndathime nĩyo ĩtũthambagia ithuĩ, mũrũ wa mũmwe wa Ngai nĩwe watũkuĩrĩire, njagĩrĩirwo no gũcirithio. Thank you. Yes, hamujambo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngweka mweke gaka handũ-inĩ ha parish minister na handũ-inĩ ha CAC session. Ndĩmũkaribishe inyuothe, karibuni nyote tunapoendelea na ibada. Na tukiugaga everyone is special, and indeed everyone is special. Just welcome your neighbor and tell him or her that you are special. And welcome. Thank you. Nĩ gwathĩka. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ district ĩtagwo Reri, and they are doing a great job. Let's appreciate Reri district. Na it's a unique district. Makoragwo marĩ a few members, but they all participate. And so we congratulate you as Reri district. God continue blessing you. Hihi ũkorwo wĩ mũgeni nĩ rĩa mbere gũthoma na ithuĩ, no tũkũrie ũrũgame nietha tumenyane. Labda wewe ni mgeni, ni siku ya leo umeshiriki na sisi, unaweza simama tujuane. No igwete na njĩra nguhĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Nĩndamwenda muno. Njĩtagwo Priscilla Wanjikũ, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Thomaga kanitha wa Rwaka. Rĩu ndoka gũgĩthoma gũkũ na inyuĩ. Ngai amũrathime. Asante Priscilla. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa ndĩtagwo Faith Wangeci. Thomaga kanitha wa PCA Mũkinye Gĩthũrai. Na ndauga ũmũthĩ njoke thome hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime. Asante. Thank you. Gwĩcia acio nĩ wageni tuma nao. Tusimame pia wageni wetu. Tũrũgame rĩngĩ ageni aitũ. Sawa. Isho wageni wetu, parokia yetu, PCA Mokoyo, twawapenda sana wageni wetu, na Mungu Baba awabariki. Twawakaribisha wageni wetu, parokia yetu, PCA Mokoyo, twawapenda sana wageni wetu, na Mungu Baba awabariki. Haleluya, haleluya. Hallelujah, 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 hallelujah. Na Mungu Baba awabariki. Hallelujah, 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 hallelujah. Na Mungu Baba awabariki. Asante. Asante Priscilla and Faith ni ũndũ wa gũka mũrĩ ageni aitũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Okorwo mũrĩthomaga na ithuĩ, you can be left behind. Mũngĩcoka kũrĩa mũthomaga, take our Christian greeting with us. Sunday tũgatongorio nĩ choir hamwe na praise team, tondũ mũthenya wa Sunday ni special. Tũgakorwo na hymn Sunday, mũthenya wa nyĩmbo wa gũkumia Ngai na nyĩmbo, and is a special Sunday. Na nĩ tũrĩ na our music director Mr. Ignatius, no gwĩciria no shed more light
on the activities that we anticipate. So karibu Ignatius. Let's appreciate him. Praise God, church. Amen. Praise God once again. Majina naitwa Minda Ignatius Nyakego. Nimeokoka na mpenda Kristo kama Bwana wa maisha yangu. Asante kwa kunipa nafasi ili niweze kuongea juu ya Hymn Sunday. Tunawakaribisha nyote next Sunday muweze kuja ili tuweze kujumuika pamoja kwa nyimbo za kutukuza Mungu ambazo ni hymns. Nyimbo cia kwinira Ngai. Si ndio? Yeah, those songs have a very powerful scriptural connotation, so we need to come and keep praising God together. Si ndio? Sawa. Nashukuru kwa nafasi hii na what I can say, I would like you to invite someone to come and worship with us. We'll have a day full of singing all through, and hymns actually have a great meaning in our worship. Actually, imagine a church without praise and worship, without singing. How could it be? Yeah, boring. Actually, nyimbo ndio zinafanya ibada inakuwa wakufu mbele za Mungu, si ndio? So, njoo tujumuike pamoja kwa hizi nyimbo, ndio tunaanza na nyimbo ili ziweze kuandaa nyoyo zetu tuweze kupata neno, si ndio? Yeah, na nyimbo hizi vile zimetungwa, unapata zimetungwa kwa njia ambayo ni rahisi. Mtu anaweza kuziimba na akumbuke mahubiri. Ndio unapata sana sana kwa hizi nyimbo ambazo tumeimbiwa leo, especially hizi nyimbo za kuinira Ngai. Ukiangalia huko chini ziko na verse, which means they also inspired. Just the way the Bible was inspired, they also inspired. And you find that even the harmony that is written there, it is also written kwa ustadi mkubwa. Zijaandikwa hivi hivi, very well harmonized. The melody in the songs are very well, they come out very well, and also the lyrics. Lyrics ni words, word by word. We had our convention here the other time, na tukaongea juu ya having the mind of Christ, ndio? Na unapata hiyo the same thing it is in Philippians. Was it Philippians chapter 2:4 to 5? Yeah, 2:5. Having the mind of Christ. Then we also sang here the song that says, Gwenda ko hanata Jeso ngoro inde. Sindio? Yeah, that is very in line with the scripture. So these songs are very rich. Actually, they have the ones that have stood the test of time. Unapata hizi nyimbo nyingi ambazo zinatungwa na watu, mara nyingi zinaenda zikipotea. Sindio? You find a group has become very famous, but as time goes by, it's no longer there. But now the hymns have stood the test of time. Ziliandikwa kitambo sana, but we still use them, just like we use the scriptures. And actually, in heaven, the only thing we'll be doing there is singing. Sindio? So mbona msikuje Sunday tumtukuze Mungu? So please make it an effort so that you can come, so that we may glorify God together. Thank you, and may God bless you. Thank you. Thank you, our music director. Ithida expert wega. Asanti. Muthenya wa Wednesday Ngai atukinyaniria ni tukagĩa na district fellowship na igakorwo thĩinĩ wa district citũ, that is 17th September. Gĩkundi gitũ kĩa Women's Guild ni marajia kunyitanĩra na hamwe na young ladies a kũrĩa kwa youth, na ni marada mena mũbango wa kwanjĩrĩria gĩkundi kĩretwo Girls Guild Fellowship. Girls Guild Fellowship o tore mwe PCMF makĩrĩ mbere tondũ nĩ makĩrĩ na young PCMF etiguo koguo ngwĩciria ona Women's Guild matitigĩtwo na thutha etiguo nĩ mecirĩiretu acio. Let's appreciate the Women's Guild. Airĩtu acio nĩ mecirĩtio wega na mũbango ũcio kĩrĩho wa kwanjĩrĩria Girls Guild Fellowship, na mũthenya wa Sunday 28th September nĩguo gĩkundi kĩu gĩgatuĩka launch kana nĩguo gĩkanjĩrĩrio, na nĩ tũgagĩtongorio nĩ Women's Guild mũthenya ũcio nĩgetha airĩtu acio makĩnyitĩrĩrwo. No tũrathiĩ tũkinyĩte mũico wa mwaka na nĩ kũrĩ na annual report kana report ya mwaka ũcio, the activity iria tũkũrio ciandĩke that annual report igĩkinyĩrĩra mũico wa September nĩgetha tũkorwo twĩna the parish report. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũgĩa na parish finance committee meeting na ni after this particular service, na arĩa
makoragwo mea committee ĩyo. Chair akoragwo finance chair wa parish, secretary ni treasurer wa session, CBM treasurer ni member wa finance committee, district treasurers o district cito ciothe 15 ni iri treasurers o nao ni members. Group officials ni gukoragwo kwina treasurer na chair wa the parish groups o nao ni members. At least 1/3 elders na parish minister na session clerk, they are ex officials. Koguo acio nio magukorwo muthi ni tha marore mathabu kana maundu megie finance cia kanitha na ni etha magikama up with the expected budget. Ni turi na moratorio visit irahariririo tariki 11 mweri wa 10 na ikundi cito no ikurio cithi na mbere kuhaririria na update minute book na cash book. Muthenya wa Sunday ni kuri andu anini mathiete, ni twari na parish minister na elders 5 na member 1 ni mathire kuria PCA Kasunguni, na thiini wa PCA Kasunguni ikiri kuria Zombe, na thiini wa maundu maria tuonire ria niyo kanitha iyo niyo bica ya kanitha ucio, na makiri na ibatara riu rimwe ria gwakirwo kanitha. Acio niyo members, there are few members me kanitha ucio, na ni ma express ile iyo niyo pulpit table no kuona no mbao icokaniririo ikaiganirirwo, koguo matire icio nicio itingi ni ndia ni muthwa iria cinyitiriire we ona ungitiraria na kanitha ucio ni ukugwa. So those are the challenges they are facing. Kuria muthwa urite mekirite ngo ni ngo inyitiriire kuria andu hamba ona mbao matikiri nacio. So that is the situation we found there, na uguo niguo gukiri ni twari nao na tukigena ihinda riega, na ni mendete mwathani otoria twendete guku, na otoria mwe kuria ikamba-ini they are very strong in singing, they are very melodious. Uguo nyimbo kou mbere biu, na ni twakiri na ihinda riega nao, na ni marathimitwo na ciana nyingi ni mukuona, na ni ciana ngeni. Koguo ni kanitha strong, no ni marabatara tumanyitirire, na ihoya riria maikirie ni ihoya ria kwenda turitithanie wira nao twake kigongona mwena ucio. We build them a sanctuary or a church. So that is the greatest request that they put across. No mende tupatine hamwe nao ni etha tuhote gwaka kigongona mwena ucio kana kanitha, na ni njui ihinda ria kinya ni tukunyitanira uhoro ucio. Ni twamerire ona umangigia opportunity mariuka macere guku ni etha ona mukimenyane nao, tugicoke tukimera no twende ona ithuĩ gikundi kimwe gia guku mathima evangelize school wike mission work, na makiuga we are welcomed. Ni mubango ucio ni ugubangwo ona ni etha tumenye how we will manage ourselves, ni etha tukiote kunyitanira nao gwaka kigongona mwena ucio. Tugagicokia ngatho makiria uguo ni maugire tumurehere ngeithi, ni mwaciamukira, asanteni. PCMF ni maratumenyithia ati ni mahaririirie rite of passage kana irua ria tumwana gwiciania ni aria me grade 8 grade 9, na maratanya kuma tariki 9 nginya tariki 22 mweri wa November. Form cieho ni form ni mundu ni uria wina interest kana uria ukinyitie ena ciana ciagiriirwo gukorwo igithie rite of passage. Form ni akuya kuria office ya parish, na mara target grade 8 na grade 9, na form cikiri ho. Ni mahaririirie mucemanio wa aciari acio mena ciana icio, na mucemanio ratanywo 28th of September, not March, yani typing error. PCMF no organizate trip na retreat, is a trip and a retreat kuria Jiotha mwena wa Naivasha, na trip hiyo kana retreat hiyo ni ya tariki 20 ni coming Saturday, na ni makihariirie kugo no kumahoera makakigia thabari njega na makigena ihinda riega. PCA Ruiru Sacco ni maratumenyithia ati mena vacancy ya bookkeeper, vacancy ya bookkeeper, na redo akorwo ena KCSE C-Plain, akorwo ekite kigeranio kia account gitagwo CATS, experience ya 2 years, miaka ikorwo ni 35 years and above, na ena diploma ya
marketing kana business administration kana cooperative management uria ugikorwo na interest apply wikinyeria tariki 15 na ni atware kuria hard written copy office cia kuria PCA Ruiru Housing Cooperative wikinyira 15 September. Ni turi na muciĩ uracakaya ni kwehererwo ni muciari wao ni muciĩ wa Magdalene wa Njeri Gicuhi. Magdalene wa Njeri Gicuhi kuria andu maramu confuse na wa Bob, koguo ti wa Bob, ni a different family. Magdalene wa Njeri Gicuhi ni tumenyithĩtio baba ni ahurũkĩte, koguo tuthio na mbere na kumaiga mahoya-inĩ. Ni turamenyithio ati fellowship ni muthenya wa keri Tuesday niguo gakorwo na fellowship ni kuria Vision Hall thaa 11:30. Muthenya wa mathiko ni tukumenyithio, no ni turamenyithio magakorwo kuria mwena wa Gatukuyu ni Gatundu North au mwena wa Mwea. Koguo muthenya wa mathiko wa kinya ni tukumenyithia, no fellowship ni muthenya wa Tuesday kuria Vision Hall 5:30. Ni turi na ngatho icoketio ni family ya kuma kuria Bethsaida, na family yo ni ya Peter Kimotho Mugo. Magacokia ngatho ni uria mwamanyitirire riria merega gukorwo mena macakaya, na magacokia ngatho na kiheo gia ciringi 6,000. Ni tukwenda ku apologize don tumenyete ciana imwe citu ni ikoretwo igithie gakurura ngari mucirika akaigira kanitha gatiga ngari nja, no akiinuka agakora ngari yake ni kururirwo. Ni tumenyithĩtio report iyo na ni tukwa apologize, no tukauga ni turariria ciana citu kuhitukira arimu itu a church school, na ni turaria na team ya security ona unietha magakiroraga, no makiria no kwaria na ciana tondu ciana no gukura iragikura. Mwana no korwo we agicora arona handu hega hagucorera ni skill ha develop, but skill ha develop at the wrong place itiguo. Koguo tuthi na mbere kwariria ciana ona cie kuu miciĩ-inĩ, na ithuĩ nĩtũkũmarĩria gũkũ. Arimũ aitũ a Sunday school nĩ makũmarĩria, na team ya security nĩ ĩgĩthiaga through, but we apologize for that. Ngai wa muoya mũrathime, macio nĩ mũtuma namo. Asanteni. Thank you so much Elder Mugabe nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega ũguo. Kahinda-inĩ gaka tũkũ-welcome Elder Miriam nĩgetha tũtongorie kuoya iheo. Karibu. Nĩ ihinda rĩa kũrehe iheo citũ. Deacons a district kindly tuoye ciondo. Deacons a district. Betheli ĩ haha. Mbere ya mũndũ ũmwe wa Berea na twina family ni undu wa Mercy Basket. Mundu umwe wa Betheli kindly ni undu wa kunyitira family yo Betheli kana mundu o wothe. Praise and worship tuhe rwimbo twajie mwena uyu wa praise and worship turehe iheo citu. Pande hii ya praise and worship yegukenereruka Ngai mũrathimi wĩrathimage ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Irathimo ciaku itire kĩhano gĩkeno, ihana ta irĩma itienyenyekaga, na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ndarĩ mwende tarakeri-inĩ Jakubu wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha. Kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa ndũrĩrĩ cia Isiraeli. Ona emũrege Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Agĩkorwo wĩna tithe nĩ ngũkũria ũke tũhoe hamwe. Agĩkorwo wĩna tithe, thanksgiving. Kei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mweke wa gũka kũrĩ we na iheo citũ. Ici nĩ imwe cia iria ũtũhete Mwathani, nĩ tondũ kũna nĩ ũtũrathimĩte o gũtũrathima. Nĩ ũtũrathimĩte na mawĩra na biacara Mwathani, na njĩra itigaine tuonaga kĩndũ gĩa gwĩteithia nakĩo. Twaicokia ngatho Mwathani nĩ kũmenya we nĩwe Ngai mũheani mũnene. We can never outgive you. Na twaicokia ngatho nĩ gũtĩĩka harĩ we, nĩ gwĩtĩkĩrio tũke harĩ we na iheo citũ na tithe citũ na offering na thanksgiving ona special gifts nĩ ũndũ wa gũtĩĩa kiugo gĩaku. Na tondũ wĩ Ngai ũtĩĩaga kiugo gĩaku na ciĩranĩro ciaku, nĩ ingĩhoya ũrathime ndungata ciaku arĩa maruta tithe Mwathani. Nĩ kiugo gĩaku marathĩkĩra, maririkane mĩtũrĩre-inĩ yao na mawĩra mao nĩguo matũre magocaga na makumagia rĩĩtwa rĩaku. Ona arĩa maheana iheo nĩ itũmi itigaine, ona meke wega. Ona iheo ici Mwathani cia gũsupport wĩra waku, no tũkũhoya ũcirathime igĩthiĩ gũtwarithia na mbere wĩra wa nyũmba yaku. Thiĩ na mbere gũtwĩka wega Mwathani, no thiĩ na mbere gũtũruta kwĩheana ũrĩa we Jesũ Kristo weheanire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much Elder Miriam tondu wa gũtũtwarithia ũguo. Kahinda-inĩ gaka tũgũkira ki nĩgetha tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ. Nĩ athomi aitũ kuma Johana 15 mweri wa mbere nginya wa 10 na Philippians 3:13 and 14. Karibuni. Amjambo, Bwana Yesu asifiwe. Otoguo twerwo ithoma ritũ rĩa mbere ikuma Johana 15 kurutia muhari wa mbere nginya wa 10.
Yohana mlango wa 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, na anayesoma pamoja nami pamoja nanyi ni mwana wa Maina, na zaidi ya yote nimeokoka asubuhi jema. Kristo ni Bwana na mkombozi wangu. Natumai mmepata, tuweze kusoma pamoja sasa. Ninie muthabibu uria wa ma, nake awa niwe murimiri. Ruhonge o ruothe rwe thiini wakwa rutaciaraga nia rucehaga akarweheria, na ruria ruothe ruciaraga ni gutheria arutheragiria niguo ruciare muno. Inyue muri atheru ona riu ni undu wa uhoro uria ndanamuhe. Ikaragai thiini wakwa na niĩ njikarage thiini wanyu. O ta uria ruhonge rutangihota guciara maciaro rwe rwika rutegũikara thiini wa muthabibu ri, noguo ona inyue mutingihota mutegũikara thiini wakwa. Nĩ niĩ muthabibu na inyue honge. Uria uikaraga thiini wakwa na niĩ ngaikara thiini wake, ucio nĩ aciaraga maciaro maingĩ. Amri mutare hamwe na niĩ mutire undu mungihota gwika. Mundu aga guikara thiini wakwa ni guteo ateagwo ta ruhonge akoma. Honge icio igakiunganio igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. Mwaikara thiini wakwa nacio ciugo ciakwa ciaikara thiini wanyu ri, hoyagai undu o uria mukwenda na nimugekwo uguo. Undu ungigocithia awa no atiri, no muciarage maciaro maingi na niguo mugituike arutwo akwa. O ta uria ithe witu anyendete noguo ndimwendete inyue. Ikaragai ona wendo wakwa. Mwatura mumenyereire maathani makwa, muguikara ona wendo wakwa. O ta uria nie nduire menyagirira maathani ma awa, ngaikara ona wendo wake. Mwathani arathime ithoma ria mbuku yake theru. Amen. Bwana asifiwe. Ithoma ria keri twero rikuma Afilipi 3, twambiririe 13 through to 14. Ariũ a ithe witũ, ndikwĩona ta ndĩkĩtie kũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩrĩ, nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa. 14. Ngerutanĩria gũthiĩ ona mbere na nigetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo, nĩkĩo gĩtwo na nĩkĩo gĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo thiĩ igũrũ. Ithoma rĩa kerĩ rĩkũrĩkĩra hau. Mwathani arathime ithoma rĩake, na rĩo rĩtwa rĩake rĩkumagio na rĩgocagwo. Amen.
Thank you so much. Tumahurire irohi. Mathoma Gikuyu uria githomagwo na uria kiandikitwo. Ngai amurathime. Hinda-inĩ gaka tukurugama na iguru nigetha tuharirie ngoro citu. Ni tondu ni twi muhunjia witu ni hariirie nigetha tuhe kiugo. Tukuina rwimbo namba 66 na iria nguru ni 55. Kiugo giaku Ngai tutongoretio ni andu a praise and worship. Kiugo giaku Ngai gitũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio igĩtũthukathuka, nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Mĩthiithũ ya Roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara, ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo, na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Watitũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Ngai tũhũĩ Mũthamaki mwene hinya wothe, tukwenda gũkwambararia nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai iria ũtũiguĩrĩire, na ũgatũhe kanya kangĩ Mwathani tũke nĩgetha tũigue meciria maku Ngai. Tũngenda Mwathani kwerekereria moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha waranĩrie na ngoro citũ Ngai, warĩrie mĩtũrĩre itũ Mũthamaki mwega, nĩgetha tũikare ta ũrĩa ũkwenda Mũthamaki mwega. Ithe witũ niĩ ngũtigwo nũngiĩ njarĩrĩria kiugo gĩkĩ, nĩngĩkoya hũthĩrwo nĩ Roho waku mũtheru Mwathani, nĩgetha njarie wendi waku Mũthamaki mwega, tondũ wendi waku Mwathani nĩguo teithio witũ Ngai. Wenda Mwathani kwerekereria moko-inĩ macio maku mega, macio marĩ hinya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twagũcokeria ngatho. Amen. Rekei tũikare thĩ. Wenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Erastus Ngari, na nĩhonokete na ngakenera Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia, ona gathiĩ na mbere akĩnjĩkagĩra hinya, na gũthiĩ na mbere akĩnĩacuaga atĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩndiga no ndĩmũtigire. Na nĩ ngĩthiĩte na mbere ngĩrutanagĩria nĩgetha ndikanae kuma nginya-inĩ cia Ngai, na ngagĩthiĩ na mbere ngĩmũhoyaga ngĩmwĩraga andeithie, na nĩgetha ndikarengarenge mũtharaba, na nĩgetha ngatuĩka wa kuonekana mũtĩ-inĩ wa muoyo. Nĩngenetio nĩ Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ mũrata mwega ma, mũrata ũtahana mũrata wa thĩ, na mũrata ũhingagia irĩkanĩro. Bwana asifiwe. Ciĩranĩro iria ciothe Ngai atwĩragĩra nĩnyonete nĩ Ngai ũhingagia. Na nyumĩte kũrĩa parish ya Kamete Ridge Parish thĩinĩ wa Oroiro Presbytery, na koguo tũrĩ o amwe. Bwana asifiwe. Tũkĩta gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũgane kiugo kĩa Ngai, na ndinagĩũka wiki, nĩngũkĩte na my wife, na tondũ ndanakĩrũgama hageni akũrũgamĩte gĩa gĩthũngũ, kĩrũgame nĩgetha kĩgeithie andũ. Mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Warũgũrũ wa Ngari, na ndĩ mũhonoku. Tumĩte Kamiti Ridge Parish, tuoka gũkũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, na mbarikiwe sana. Asante. Kiugo kĩa Mwathani gĩkoragwo kĩrĩ ũteithio, na kiugo kĩa Mwathani rĩrĩa gĩoka gĩũkaga nĩgetha gĩtũkuhakuhĩrĩria na Ngai.
kiugo kia Mwathani gĩtiũkaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, no gĩũkaga nĩgetha gĩtwarĩrie, kĩarĩrie mĩtũrĩre itũ, kĩarĩrie icio citũ, ona kĩarĩrie maũndũ maitũ mothe, na nĩgetha tũkuhĩrĩrie Ngai. Bwana asifiwe. Tondũ rĩrĩa twaraihĩrĩirie Ngai rĩrĩa twehirie, Ngai nĩatũmire mũriũ wake wa mũmwe nĩgetha oke atũkuhĩrĩrie, akue mũtharaba-inĩ, na nĩgetha tũhote gũkuhĩrĩria Ngai. Na koguo rĩrĩa tũrakĩigua kiugo kĩa Mwathani gĩũkaga gũtũririkania wendo wa Ngai, na nĩgetha gĩtũgucia mũno na kwĩ Ngai, na nĩgetha tũikare ta ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe. Nĩngenete nĩ tondũ wa thimũ ĩrĩa mũkoretwo nayo, nĩndatũmĩirwo na nĩkoretwo ĩkĩnjarĩria ũhoro wa kũhandwo wega nĩgetha tũgĩe na maciaro. Na ndikana nĩ ũkoretwo nawe ũkĩarĩrio nĩ ciugo icio, ũhoro wa kũhandĩka wega kana kũhandwo wega nĩgetha ũciare maciaro. Gũtirĩ ajenda ĩngĩ Ngai akoragwo nayo, ona agĩkũmba na akĩnyũmba. Muoroto wa Ngai nĩ tũgĩe na umithio thĩinĩ wa kingdom ya Ngai. Na rĩrĩa Ngai atũmbaga nĩgetha tũmũgocithie, na nĩgetha tũtheremie ũthamaki wa igũrũ. Ithuothe twĩ haha na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, twanakorwo tũrĩ arĩmi, na ndigwĩciria kwĩ mũndũ wanahanda itunda atĩ rĩkorwo rĩ for decoration kana rĩonage hau rĩrĩ itunda. No ithuothe twanahanda mũtĩ wa itunda nĩgetha ũciare maciaro. Na no ũkorwo nĩ very disappointed rĩrĩa ũngĩhanda mũtĩ wa itunda wa icungwa na ũikare mĩaka ĩrĩa waikara hau mũgũnda-inĩ waku na wage gũciara. Na ũguo noguo ndĩronaga Ngai nake nĩ aiguaga rĩ disappointed rĩmwe nĩ niĩ nawe. Bwana asifiwe. Tondũ rĩrĩa akũiga hau akũigire na akuonereria ũrĩa wagĩrĩirwo gũikara na akuonereria ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka nĩgetha ũciare maciaro, nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũkũre. No rĩrĩa we waga gwĩka ũguo, Ngai nĩ akoragwo arĩ disappointed na ithuĩ. Na mahoya ma Ngai na wendi wa Ngai nĩ korwo twaciara maciaro mega. Mũthenya ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa mũtĩ ũcio kũharĩrĩrio kwaguo nĩgetha ũciare maciaro. Na nĩ tũraria ũhoro wa mũtĩ kũharĩrĩrio, nĩ mũkristiano kũharĩrio wega, nĩ mũkristiano gũthagathagwo, nĩ mũkristiano gũthondekwo nĩgetha angĩtuĩka wa gũciara maciaro. Rĩrĩa mũtĩ wahandwo nĩ ũrĩmagĩrwo, rĩrĩa mũtĩ wahandwo nĩ wĩkagĩrwo thumu, rĩrĩa mũtĩ wahandwo ona nĩ ũprunagwo, nĩ ũtinagio honge imwe, na ndũtinagio honge icio nĩ ũndũ wa kũnũhwo. Mũtĩ ũcio ũtinagio honge nĩgetha ũciare na ũgĩe na maciaro maingĩ na ũgĩe na maciaro mega. Bwana asifiwe. Nĩngwenda kũmũririkania ndĩmwĩre atĩ mwene mũgũnda mwene mũgũnda nĩwe Ngai, nĩwe Jesũ. Na agacoka agathiĩ na mbere gũtũririkania atĩ ithuĩ twĩ honge, na ithuĩ twĩ honge, na nĩgetha tũhote kwĩnyitithania nake tũciare maciaro. Hau twathomera ibuku rĩa Luka, rĩa Johana, maandĩko marenda gũtũririkania ũndũ ũmwe. Tondũ Jesũ atanakinya hau ibuku-inĩ rĩa Johana akĩandĩka, ũngĩthoma na hau rũgongo, maandĩko mararia ũhoro wa Jesũ ũrĩa arĩ na arutwo ake. Tondũ Jesũ arĩ rũgendo-inĩ rĩu rwa gũthiĩ harĩa kũrĩkĩrĩria nĩgetha ambwo, oragwo na nyarirĩke. Na Jesũ nĩ amenyaga ruo rũrĩa rwarĩ mbere yake, nĩ amenyaga mathĩna marĩa marĩ mbere yake, na nĩ endaga arutwo yake makorwo hamwe nake. Na nĩgetha arutwo aya mahandĩke wega, nĩgetha arutwo aya maharĩrĩke wega, nĩgetha Jesũ agĩcoka kuma gũkũ thĩ atige andũ maharĩrĩkĩte wega. Ndendaga andũ half baked, endaga gũtiga andũ marugĩkĩte wega, andũ mapurunĩtĩkĩte wega, macehetwo wega, na nĩgetha amatiga nĩ agũkorwo amenya ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũtwarithio na mbere nĩ arutwo aya. Na Jesũ haha nĩ araria ũhoro wa mũgũnda, na akoiga we ambĩrĩria akoiga niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa mwega. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ kũrĩ na mĩthabibũ ĩngĩ ĩtarĩ mĩega.
Nuakenda kwa bakuga niye muthabibu uria mwega. Na koguo endaga the audience kana andu aria maigua kiugo giki mambe mamenye Jesu no. Mamenye niwe muthabibu uria mwega. Agacoka akamera ati nake awa niwe muremeri. Na agacoka akamera na inyue mwihonge. Koguo endaga kumera uhoro uyu ni uhoro wa guko-cooperate. Ati niye muthabibu awa niwe muremeri na inyue mwihonge. Na renda kumonereria uguo nigetha mamenye onea. Tondu Jesu ni amenyaga andu aya mataukwo nia thiini wa uthamaki wa Ngai ni makuhota kurutira Ngai wira kuringana ta uria arenda. Tondu agenda ya Jesu ni arutwo aya matwarithie wira wake na mbere. Agenda ya Jesu ni arutwo aya matwarithie uthamaki wa Ngai na mbere. Na nikio ni ambire kumahaleleria. Ni ambire kumapiripea. Ni aikarira nao miaka 3.5 nigetha maharĩrĩrie. Nigetha ati ni honge ciothe thiini wao iria itangikorwo ikirehe maciaro. Itinia maundu mothe maria mangikorwo makigiria andu aya mahote guciara maciaro uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe. Na nigetha hote guthie summarize uhoro uyu wothe ri, he maundu matatu kiugo giki kiratwira. Na undu wa mbere kanitha wa Ngai turerwo ni kiugo giki, we have to separate ourselves. No nginya twiyamuranie. Jesu aramera atiriri hau ukithoma hau kuma hau ikoroka kuma hau 2-3 agathi na mbere akamera atiriri ati ninywe mwihonge na ruhonge ruothe ruria rwi thiini wakwa na ruticiaraga nikurutema ndirutemaga ngarweheria. Ndaramera nikurutema rutemaga kana akaroigoro hau nikurutema rutemaga akarweheria. Nigetha honge icio igotigara ihote guciara maciaro wega. Ni wega kanitha wa Ngai kwevaruetaga miturire-ini itu, ona kwevaruetaga ukristiano waku. Tondu uhoro wa ukristiano toguka kanitha, uhoro wa ukristiano toguthoma Bible. Bwana asifiwe. Uhoro wa ukristiano ni kwevaruete, ukona kana ni urahota kwiyamurania na maundu mothe maria mataragocithia Ngai. Tondu Jesu agwitite nigetha uhanane nake. Thiini wa ibuku ria Peter wa mbere yugaga koiga atiriri, ni tondu nie ndi muthingu ona inyuĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũrĩ athingu. Ni tondu nie ndi mutheru ona inyuĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũrĩ atheru. Na koguo nigetha muhote guthera na nigetha tuhote guthinga, we must separate ourselves. Nigukinyite mahinda maria turi mahinda mena ũgwati. Mahinda ona kristiano maraikara ta andu athi. Mahinda na kristiano marario ta andu athi. Mahinda ma kristiano mareko mitugo o iria rekwo ni andu athi. You must separate yourself. Bwana asifiwe. Nigetha uhote guciara maciaro maria ndũngĩciara maciaro maria o winyitithanĩtie na maũndũ maria marekwo mũhuro wa riũa. Ndũngĩhota gũciara maciaro maria o ũgĩkaga maũndũ maria marekwo nĩ thĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 6 kuma kamarika 17 maandĩko moigaga makoiga atĩrĩrĩ, nĩ Paulo ũramaharĩria na ararĩria kanitha wa Korintho tondu ni kwari na pagan influence kana uhoi wa mihianano. Na Paulo akenda kumaariria na akamera ati hekalu ya Ngai yahota atia kuiguana na mihianano. Endaga kumera atiriri, inyuĩ Korintho aya angĩkorwo nĩ mũraigua mwĩ hekalu ya Ngai, you have to separate yourself from the pagan worship. No nginya mweheranie na mihianano iyo ya kũu mũrĩ matũũra-inĩ manyu. Amu ithuĩ hekalu ya Ngai uria uri muoyo uta uria Ngai oigire atiriri, nindĩtũũranagia na andũ akwa njeraga gatagatĩ-inĩ kao, ndĩkoragwo ndĩ Ngai wao nao marĩkoragwo marĩ Ngai wakwa. Arĩkũ arĩa mahotete kwĩyamũrania, arĩa metĩkĩrĩte gũcehwo na kweheria maũndũ macio maragiria Ngai atonye thĩinĩ wao? Bwana asifiwe. Ni kwĩ maũndũ magiragia Ngai atonye mĩtũrĩre-inĩ itũ.
nä kå rä maå ndå magiragia Ngai ona atonye må tå rä ra-inä waku ona uga wä må honoku ona å kaga nyå mba-inä ya Ngai. Nä kwä maå ndå ma Ngai okaga akoiga maya ndingä nyitanä ra nawe. You have to separate yourself nigetha nduĩke Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Na nĩkĩo Paũlũ aramera atĩ Ngai oigaga niĩ nĩ ndĩceraga gatagatĩ-inĩ kanyu mũtuĩke andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wanyu, no nginya mwambe mweherie mĩhianano yothe. Koguo Mwathani ekuga atĩrĩ no mũhaka mũtigane nao na mwĩyamũranie nao, mũtikahutagie kĩndũ kĩrĩa gĩ thaahu, mwĩyamũranie na maũndũ mothe nigetha mũhote gũciara, tondũ ndũngĩhota gũciara angĩkorwo ndwĩyeheranĩtie. Influence ya mũhuro wa riũa ĩrĩa ĩtarĩ njega, maũndũ macio mothe you have to separate yourself. Othoma thĩinĩ wa Aroma 12 Paũlũ no araria akamera, Aroma 12 kamũhari ka 2 arauga atĩrĩrĩ tigai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ athĩ. Mũndũ ũrerwo tigai gwĩkaga nĩ kuonania ũcio nĩ mũndũ wĩna habit ya gwĩkaga mo. Bwana asifiwe. Na kanitha rĩmwe nĩ tũkoragwo na habit ya gwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ athĩ. Na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ nigetha tũciare na nigetha tũhote kwĩyeherania tigai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ athĩ. Rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu. Mũrekererie Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nigetha ndũgakorwo ũrĩa ũreciria noguo naguo thĩ ĩreciria. Muonere witũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ different na ũrĩa muonere wa andũ athĩ marona, tondũ we wĩ mwana wa mũthamaki, tondũ we nĩwe ũĩ ũrĩa ũgwĩtĩte no, na we nĩwe ũĩ Ngai no. Na nĩ koguo wagĩrĩirwo kwaga gũkorwo ũreka gwĩciria o ta ũrĩa thĩ ĩreciria, tondũ maandĩko makauga atĩrĩrĩ rekei Ngai agarũre mwĩciria wanyu nigetha mũhotage kũmenya wendi wake. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte andũ mage kũmenya wendi wa Ngai nĩ gũkorwo matirenda gwĩciria ta Ngai, matirenda gwĩka maũndũ ta Ngai, marenda gwĩka maũndũ ta thĩ. Na nĩkĩo mũrona rĩmwe we wĩ kanitha to kanitha nĩwe naniĩ, rĩmwe nĩ tũrakinya ona bũrũri-inĩ tũkahĩngĩcana. Bwana asifiwe. Tondũ tũtirenda gwĩciria ta ũrĩa Ngai areciria, tũtirenda meciria ma Ngai moke thĩinĩ witũ tũgĩe na common union, tondũ Ngai akenaga rĩrĩa twagĩa na common union. Ũthamaki ũyũ wa Ngai nĩ tũgĩe na ngwatanĩro na Ngai, tondũ mũbira wa Ngai ũhũragwo ũroretio mwena ũmwe. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũrĩ ahotani na kũrĩ ũrĩa twĩtĩirwo, na kũu nĩkĩo Paũlũ aramera magarũre meciria manyu nigetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhote gũkũũrana maũndũ marĩa mega marĩa mamũkenagia na makinyanĩru. Maũndũ marĩa mega, tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio kwĩ maũndũ matarĩ mega. Gatagatĩ-inĩ kwa maũndũ macio kwĩ maũndũ matakenagia Ngai. Gatagatĩ-inĩ kwa maũndũ macio nĩ kũrĩ maũndũ maratũma your relationship yaku na Ngai yage kũnyitana wega, your relationship yaku na Ngai yage kũmatia wega. Na kũu nĩkĩo Paũlũ aramera no nginya wĩtĩkĩrie Ngai agarũre mwĩcirĩrie waku. Bwana asifiwe. Wĩtĩkĩrie Ngai agarũre mũtũũrĩre waku nigetha ngwatanĩro yaku na Ngai ĩnenehe, na nigetha roho wa Ngai ũke igũrũ rĩaku, tondũ roho wa Ngai ndangĩũka igũrũ ritũ angĩkorwo we are still under the influence ya maũndũ maya Jesu araria ona maũndũ maya Paũlũ araria. No rĩrĩa wetĩkĩra na wera rĩu Mwathani rĩu ndĩ haha Ngai, rĩu nĩ ndeyamũra Mwathani, rĩu Ngai nĩ ndeneana na kũrĩ we biũ Ngai, rĩu nĩ ngwenda kũhũthĩrwo nĩwe Mwathani. Hĩndĩ ĩyo nĩyo roho wa Ngai ũkaga, na hĩndĩ ĩyo nĩyo roho wa Mwathani aikaraga thĩinĩ waku agagũtungatĩra. You must separate yourself. No nginya wĩyeheranie ona na ngwatanĩro imwe na ikundi imwe na thiriti imwe nigetha ũhote gũthiĩ na mbere. Kũrĩ andũ mokaga mũtũũrĩre-inĩ wa mũndũ, mũtũũrĩre waku ũkagĩa na drama. Kũrĩ ona thĩinĩ wa ikundi ũngĩkorwo thĩinĩ wacio andũ ũngĩkorwo nao ũgĩcera nao,
muturire waku ukoragwo we disorganized. Kuri ona ndungi korora cera nao antena yaku ya kiroho yagage kwaya irio. Tungirona mundu gwitwo Jona riria atomirwo ni Ngai na akirega guthie kuri atomirwo ni Ngai, gataro karia aingirire atumire miturire ya andu acio korore disorganized. Bwana asifiwe. Tondu miturire andu acio yageire na kiagago, mathiaga hi vacation yao ciao, mathiaga kuria mathiaga, no thabari yao ikigia na kiagago ni undu wa Jona gukora ri gatagati kao. You must separate yourself kuri andu tacio aria mangioka muturire-ini waku ni ukugia na wage ukorore wage kustabilize. No ginya wetekeria Jesu aingira muturire-ini waku ariwe. Riria Jesu ari gataro-ini, riria kageire na kuyumba yumba, Jesu mageta Jesu magikaira Jesu amerire na githe ndimwerire mugia na wetekio na gataro gakihorera, makumbi makihorera tondu mari na Jesu thiini wake. Niki wikuira murata wa Ngai, murata wa Mwathani? Niki ki ngoro-ini yaku? Niki ki muturire-ini waku? Onokio-ini waku niki githiini waku kiria kigutuma muturire waku uciare, kana nikiria githiini waku utuma muturire waku uthate? Ahibirania 12 kamuhari ka 1 mandiko moigaga makoiga atiriri, kuona ati ni tuthiururukeirio ni gikundi kinene uguo kiaira, rekei tweherie murigo wothe ona mehia maria menyitireire hari ithui. Weherie murigo wothe, weherie mehia mothe. Bwana asifiwe. Ni hinda ria kanitha ria guikara na utheru, na kanitha niwe nani? Ti nyumba ino. Ni hinda ria kanitha guikara no thingu, ni hinda ria kanitha gukorwo rikimenyerera tungatira Ngai uriku, ni hinda ria kanitha rikorwo rikiarĩrĩria ũhoro wa ma, tondu mahinda ni mathukite riu, maundu ni mahitanite, no riu ni hinda ria kanitha rirugame rionanie Ngai wao uria atari. Bwana asifiwe. Ni hinda ria kanitha riu ria gwitikira gucehwo, wetekera gucehwo, wetekera kweherio maundu macio, weherie murigo yothe ona mehia mothe maria makwenyitagirira, weherie macio mothe. Tutengere twerutaneirie gicindano kiria kiri mbere itu, tondu gicindano kiri mbere itu. Ni uhanyuke werutaneirie, ni uhanyuke gicindano kiria kiri mbere yaku weteirwo ni Mwathani werutaneirie. Kwajia ihenya ti undu ta kurikia. Bwana asifiwe. Kuna ndu twathiaga ihenya ria cross country dikali ciana cia thikũ ici nĩ ithiaga na kwajia ti undu tondu all of us we are capable to start, no kurikia hau niho horori. Bwana asifiwe. Na koguo nikio Mwathani arenda gutwira ati gitahitano kiria kiri mbere itu no nginya tutengere gicindano-ini kiu kiria kiri mbere itu twihandite wega. Rekei tutengere turoretie maitho maitu ti kwi maundu ma thi, ti kuri utonga wa thi, no ni haria hari Jesu uria ariwe mutongoria wa witikio witu kuma kiambiriria nginya kirikiro. Weri ni undu wa gikeno kiria amenyaga ati ki mbere yake niomereirie nginya gukua, niomereirie nginya kunyaririka, niomereirie nginya kumenwo. Bwana asifiwe. No nginya umereria kumenwo, no nginya umereria na gucambio, no kirererie, no nginya umereria macio mothe wikihitahitano-ini giki, no nginya utigane na maundu mamwe, no nginya weheranie ona ikeno imwe, no nginya utigane nacio. Johana 15:2 koiga ati we Jesu Kristo ni kweheria heragia ruhonge ruu ruothe rutaciaraga, na nigetha naruo ruria ruciaraga akaruprune wega nigetha ruu ruhote guciara. Ni maundu mariku kanitha wa Mwathani maragucokia na thutha? Ni maundu mariku kanitha wa Ngai macio marakugucia, macio maragiria ngwataniro yaku na Ngai yagire? Hihi ni maundu maria mahituku, the old you? Ni maundu macio hihi uturaga wenyitireire? Ni maundu ma kifamily uturaga wenyitireire? Ndoro wamenya ni wakurirwo. Bwana asifiwe. Ndoro wamenya wahonoka ni guseparate wa separatirwo na mahinya mothe ma ngoma, na ite ukona uturaga wihocetie o maundu mahitukire. Separate yourself.
nigetha hote guthie na mbere. Maundu macio mothe ri magiragia hiyo noge na gikana thiini wa ngoro yaku ri, magiragia hiyo ge na thayo thiini wa ngoro yaku ri. Jesu arakwira riu umeherie muthenya wa umuthi nigetha uhote kumuciarira maciaro. Tondu Jesu akiingira mugunda wake ti undu ungi arabatara gukora maciaro thiini waku. Ti kana we no wendanaga, ti kana we mukiririria. Ni wega kwihuragia mauta macio. Hihi ni ngiragiriria ukinywo ni mundu ucio ngiri ni ukiragiriria to macio maciaro ma Roho Mutheru. Hihi ni uri ukiririria. Hihi are you faithful? Bwana asifiwe. We mwihokeku. Are you an honest person? No wihokerwo undu na undu ucio urikiri, no wihokerwo project na yage kurona ciringi na ni muhonoki. No wihokerwo bia ta ici na cikinyie wega uria ire. Are you an honest person? Biblia ni aratwira horo wa guciara maciaro maya. Hihi ni uri kindness utugani thiini wa ngoro yaku. Maundu macio mothe ri ni uhotaga kumaciara nigetha ukenie Ngai na nigetha kiugo kia Mwathani uthamaki wa Ngai uthie na mbere. Separate yourself. Na baigirire Jesu arenda gutwira atiriri, abide in me. Akaigana guo muruhonge orwothe nigetha ruhota guciara rutingiciara ruri rwike. No nginya rukorwo ni rwenyitithanetie na nie, tondu nie ne nie muthabibu uria wama na ruhonge orwothe nigetha ruhota guciara no nginya rukorwo ni rura abide thiini wakwa. Ngai ni atwendete no nduria Ngai arenda no gutwikira maundu manene, tondu we aratwira twinyitithanie thiini wake na nigetha tu train, nigetha tumenyerere, nigetha tureithie na nigetha tuhote guciara. Kamwari kainya gakoiga abide in me na nie abide thiini wanyu. Na guo ruhonge rwothe tondu ruhonge rwothe rutingihota guciara rwi rwike no rukorirwo ni rwenyitithanetie na nie. Another way kiugo kia Ngai kiratwira atiriri, that we need to spend time with God. No nginya to spend time na tugie na mahinda na Mwathani, kugia na ngwataniro na Ngai. That friendship, Bwana asifiwe. The friendship yaku na Ngai umiremire yagire ithakare nigetha Ngai akoigaga torerire Saitani akimwira nonete ndungata yakwa njihokeku. Bwana asifiwe. Ti kana Ngai no akurutira uira no adutira uira auge ndungata yakwa njihokeku, tondu hiyo ndungata nihotaga gwi police iyo ike ndirabatara mundu kumu police yati mundu conflict thamiri yake nirahota kwirithia na niramenya njira ino ndagera ni kumira handu haria hega. Arifu kurira njirika guthomba raugaga rikoiga atiriri, that a person of character kana mundu wa mitugo ta ya Jesu ri. Thank you. Undu ria agireirwo ni riri, ethimaga when he or she is alone. What do you do haria hatari mundu ungi urakuona? Bwana asifiwe. Ria hatari mundu ungi urakuona ri wikaga atia? That is the true measure. Ugota kwe measure nayo the character of God in you. Riria we wiki ri, riria utari na mundu urakuona ri wikaga atia? So are you faithful to God? Ugakorwo ukimenya ati Ngai ne hamwe nawe, ni aragucuthiriria na ni arakuona. Koguo ri ungihota atia guciara utabaidete thiini wa Kristo no nginya wenyitithanie nake. Na Jesu ni endaga arutwo aya mamenye maundu maria mametereire mbere matingihota mari oike, because they are weak. We are weak by the nature of humanity. Tutari na Jesu tutingihota. Jesu atari thiini waku kwi mehia utangihota gutiga. Jesu atari thiini waku kwi maundu utangihota gutiga thiini waku. Kwi undu wikaga utangihota gutiga irio we wiki no we uwi. No riria unginengera Jesu ngoro yaku umane muturire waku kwi maundu ukuhota gutiga. Bwana asifiwe. Tondu wenyitithanetie hariwe nirihotaga kumenya njira ino ngerete ino ti njega. Ino ngoro kaigua thamiri yaku ya gucirithia na yakwira we ng'ania uguo reka ti wega na ukahota gutiga. Kwihambĩtie gutiga
wahota kunyitithania na mwathani no utenyitithanĩtie na mwathani riugaga ũhoro wa mwathani ũrĩa Ngai ekaga na nekanĩra no thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũramenya Ngai kũrĩ ũndũ atagwĩkĩire no Ngai nĩ arakwarĩria Ngai nĩ aranjarĩria na arenda gũtũringĩrĩria Kristiano aratũringĩrĩria kanitha wa mwathani that we may abide ourselves in him nigetha na ithucoke rĩu kũhota gwĩ-separate na nigetha tũhote kũmũrutĩra wĩra na tũhote kũmũciarĩra maciaro. Ũngĩkena atĩa rĩrĩa mwana waku aciara mwana wa mũthomithia wa mũtwara cukuru akorwo rĩ mwana mwathĩki athoma wega arĩkia athiĩ high school arĩkia wa mũtwara college arĩkia athiĩ wĩra arĩkia agĩa family gĩkeno kĩu ũngĩigua rĩ ithe tũkĩona ke Ngai aiguaga atũcũthĩrĩria arora ciana ciake ona wĩhokeku wao ona ũrĩa andũ aya marĩ mamwathĩkĩire ona andũ aya ũrĩa mamwĩtigĩrire ona andũ aya ũrĩa metigĩrire mehia metigĩrire gwĩka maũndũ ma nduma metigĩrire gwĩka maũndũ ma thĩ ũguo nĩguo Ngai aiguaga agakena akoiga ndungata ciakwa iria cinjehokete andũ akwa arĩa manyendete. Ũndũ wa gatatũ rĩ nigetha tuhote gũciarĩra Ngai maciaro rĩ kuharĩrio kũu tũraharĩrĩrio rĩ nigetha tuhote gũciara maciaro rĩ no nginya that we may keep our eyes on the prize no nginya tũcũthĩrĩrie kĩheo kĩrĩa twĩtĩirwo nĩ mwathani. Afilipi 3:13 rĩ yugaga ekoiga atĩrĩrĩ hau 13:14 Afilipi 3 bandĩko makoiga ngũmwĩra nama ariũ na arĩa ithe witũ atĩ niĩ ndiĩciragia atĩ nĩhotanĩte ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ngekĩra kĩo mũno gũkinyĩra marĩa marĩ mbere yakwa. Atĩ Paulo ũrĩa aroiga atĩ we nĩgetha ahote kũhotana we ndatuaga nĩ ta kũhotana atĩ ahotanĩte ũrĩa ekaga nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mothe mahĩtũkĩte akariganĩrwo nĩ mehia mothe macianehia ageseparate namo ageseparate na iũndũ ciothe iria cingĩnamũgucia we agacũthĩrĩria mbere tona Paulo nĩ amenyaga angĩhũgũra he maũndũ akuona na thutha mamũcokia thutha ta mũtumia wa Loti he maũndũ akuona mamũgucĩrĩria hihi aremwo nĩ gũthiĩ na mbere no Paulo akoiga nĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩ gwĩkĩra kĩo na ngacũthĩrĩria na mbere ngariganĩrwo nĩ macio mahĩtũkĩte ngacũthĩrĩria na mbere kũrĩa njĩtĩtwo nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nĩ mwathani na tũtiĩtĩtwo twanjĩrĩrie ihenya twĩtĩtwo tũrĩkĩrĩrie ihenya. Na Paulo no aragia ũhoro wa ihenya wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ etĩtwo akorwo nĩ kwĩrutanĩria rutanagĩria mũno nĩ kwĩrutanĩria mũno nigetha ndakanae gũkorwo nĩ disqualified thĩinĩ wa ihenya. Andũ amwe manakorwo me disqualified marĩ gatagatĩ ga kĩharo makĩhanyũka arĩa macindanaga cukuru nĩ mũkũririkana ũngĩaumire nja ya raini timu yaku nĩ yatuĩka disqualified. Noguo Paulo arenda gũtwĩra that I keep my lane na kanitha wa mwathani nigetha tũtikanatuĩke disqualified twakinya ũthamaki-inĩ wa Ngai tũtikanae kwĩrwo nĩ mwaremirwo gũciara maciaro. We must keep our lane and that's the lane of righteousness. Bwana asifiwe. The lane of holiness lane ya gũkorwo nĩ tũracũthĩrĩria mbere o mũtharaba wa Jesu harĩa wambĩirwo tondũ hau no tũngĩhotana. Nĩkĩo Paulo arauga nĩ ũndũ ũcio ndĩrutanagĩria gũteng'era ndorete ho mbere nĩgetha hotane kĩheo kĩrĩa arĩ kĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu thĩinĩ wa thiĩ ngatũũre igũrũ. Paulo igani no kũrora ndorete mbere tondũ mũnjĩti nĩ njũĩ arĩ muoyo na ũrĩa ũnjĩtĩte nĩ njũĩ kĩrĩa anyitĩte na guoko. Mũrata wa mwathani nĩwe nĩ wĩtĩirwo muoyo nĩ Jesu nĩ wĩtĩirwo kĩheo kĩa muoyo nĩ wĩtĩirwo thũmbĩ nĩ wĩtĩirwo maũndũ manene no Jesu arenda that you may prune yourself. Areas icio ũraigua nĩ cirakũhĩngĩca prune them. Na nĩ kũririkana maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo maandĩko makoiga Jesu akĩaria akoiga ameraga na ngerekano amayaga na ngerekano angĩkorwo nĩ hitho rĩratũmwo ũkaga muoyo rĩrute endaga kũmera atĩrĩrĩ prune the areas in your life that are hindering you kuona ũthamaki wa Ngai. Ameraga
angikone kogoro gotinie bana asifiwe. Jesu aragia arikeire uhoro ucio akenda kuonia andu ake, for you to be prepared nigetha uciare, you have to prune yourself. Hatire na shortcut. Maundu mathere mwe nitukoragwo na tu shortcut. Ona mwe itata komana ona kawira na shortcut. No uhoro thamaki wa Ngai, there is no shortcut. Bwana asifiwe. Then thamaki wa Ngai, there is no God Papa or whoever. Mainu ale ba to ina ida ha twira kwi ndugakoro we wiki oguo, ndugakoro we na brother yaku, ndugakoro we no se moikaranetia nake atemo manageriria, ugakoro we wiki sira ini okorio ngania wenu we wekirio, wenu we ndehokeire wira wakwa, wenu we wira wakwa wagwereire moko-ini maku, wenu we wari na ungumanio, wenu we wathukagia micii ene, wenu we wathukagia kambuni, you'll be alone. Bwana asifiwe. Prune yourself nigetha Ngai aingire thiini waku, na nigetha ukaumeria mbere yaku iria Ngai akwihokeire, na nigetha maciaro maya mwathani aratwira na maya aratwirira tuciare tuhote guciara. Gutiri undu ungi mwathani atwiteire kanitha wa mwathani tiga tukurio thamaki wa Ngai, o tutheremie kiugo kia mwathani through guciara maciaro maria tuguciara, nigetha nakio kirindi kiu twerwo ati turigiceirio ni aira ingi meriririe Ngai. Haria uikaraga ri andu ni meriragiria Ngai ni undu waku kana ni kumumena mamumena? Ndu andu mana tuma andu mamene Ngai. Kuri andu manoiga angikorwo Ngai ni uri hoyagwo ni ithe wa ng'ania, Ngai uri tungatagwo ni nyina ng'ania, ucio Ngai ndikumwenda. Angikorwo ucio Ngai ni uri tungatagwo ni ng'ania, ai ucio ndikumwenda. Haria uikaraga ri ona ti hau ikaraga family yaku ri, tondu acio nio the first witness ri, no mende Ngai ni undu waku. Muthuri waku ri no akurutira uira ni undu auge na mutumia wakwa, kana muthuri auge kana mutumia auge na muthuri wakwa ucio ni muhonoku, kana ciana ciuge baba Ngai wa baba ucio niwe tukwenda. Bwana asifiwe. Kana moige Ngai wa mami ucio niwe tukwenda. Eka rugano kaheanagwo kaheanirwo handu na gakirwo ati mundu umwe ni oririe kahea gakora hau bara koria ni kwenda undu arekwa muhonoki thiini wa itura riri, taru itura riri ria Mukuyu uke mugeni riu tanie njuge jamanie na gachachi skuru mana kana gachachi ku haria ja tukonie ni ngwenda unyonie kwa muhoi Ngai no thiini wa itura riri. Ukarogano kaugaga ati keragwo ati kahe kau kahetukira mucio wa furu member wari hau, kakituka mucio wa girodi wari hau, mo PCMF wari hau, kakituka hiyo na mucio wa muhunjia wari hau, kanona hii wa roda wari hau, gakimutwara kamucie kari na hau mbere ika mundu rone koro uguo no kahe kau ni kuona konete the character of God in that person. Ei were niere twana tutu tutuonaga atia ndwire mwega ukiuragia ciuria twana tutu twi guku twa church school ri tukuonaga atia? You have to prune yourself. Area icio rona ni irakuhengeca ri, you have to cut them off. No cieherie nigetha uciare. Utacieherie no wira wa ma no rutaga. Utacieherie gitaine gia cira gutire kindu ukona. Uteherie mehia macio turago hithaga gitaine gia cira gutire kindu ukona. Uteherie tu maundu tu wihithiire gitaine gia cira gutire kindu ukona. Kurikia na karugano kangi kana karira babao babao waturaga hoyaga koiga Ngai wakwa Ngai munene ucio nowe ndiraigira family no hariwe, yani ahoyaga kiugaga uhoro wa Ngai munene. Naguo kana kau ni kerirairie kuona Ngai uyu baba wakwa aturaga hoyaga Ngai munene, nagakira baba nie Ngai uyu waku munene u ni ngwenda kumuona Ngai uyu uragio horo wonene atona makorwo ni thina thiini wa family yao ameraga kai tuhoe Ngai akauga Ngai wakwa munene raiga family no moko-ini maku Ngai munene. Na koguo baba akienda guthomithia kana gaka lesson irio nawe ngenda guthomithio muthi akarutire haria nja agikonia gatege gekura iguru muno gweka ni mukoe gatege kau kone kakari iguru muno gathia atigite ndege thutha ndogo thutha kakioria kahe kau gake kana kahe gakwa ndege ri oramiona igana atia kana kau ati kaigire gatege ni kanini baba karia kanini ngenyita na guoko ni kanini. Baba wakienda kumenya ba ni uria ngwendaga ni wanyita akienda gwatwara airport muthenya uyu ungi
ati makinya airport riu kana kau kaugire riria konire kiharo kia ndege haria na kona ndege uria igana kana kau gagetigira to gationete ndege ringi amikuhiriirie ni kinyamo kinene gakiamberia kwira ithe kinyamo giki kirameria nginya andu giki nie ndikwenda gwikuhiriria andu aya mothe maraingira thiini wakio gitumerie baba riu agikera ngwenda gukwira atiri kahi gaka gakwa unene wa Ngai wonekaga ni uria okuhiriirie Ngai. Bwana asifiwe. The more you are closer to God, the more you'll see your God is big, and the more your problem ikonyiha. But the more you are far from God, no gwarionaga Ngai ari mundu ikuraihu muno hana gatege kauekuria iguru muno. But the more you go closer to him, the more he becomes bigger and bigger in your life, and the more you will suppress your sin nature. No go kohota go suppress mwena ucio wa mehia muturire waku wa mehia, because your God is a big God. Prune yourself, separate yourself. Kei turugame. Dile wa kwa wa mehia Jesu ne andeire aumo darafaine nake moyo mwero. Hallelujah. Dile wa meya mo darafaine Jeraga hinyawa gotorania ohea na gwonewe. Hallelujah. Zile wameya modara faide wa Jesu Jesu na weke tutheria na weke nina mehia wewe hiyo turite ohithite na hinda riu ria kwira Ngai we mwathani wonaga theria Ngai theria muthamaki hinda ria kwira Ngai thiro wa mehia tondu ni warerirwo ira muthamaki akuohere agutherie aguseparate
yaitirwo nĩ ũndũ wakwa nako rwandĩkĩonje Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe tũine thirĩ wa meya mũtharaba-inĩ wa Jesũ nĩ ho warĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ ngainaga na gĩkeno kumia ũrĩa wangwĩrĩire haleluya thirĩ wa meya mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Just have a moment in the presence of God. Oya ndagĩka igĩrĩ ũthiĩ mbere ya Ngai, thutha wa Ngai gũtwarĩria na thutha wa Ngai gũtũtungatĩra na kiugo gĩake. Oya kanyaga kwĩrekereria harĩ we moko-inĩ mau marĩ ũhoti, moko-inĩ mau marĩ hinya, moko-inĩ mau marĩ maiyũirwo nĩ tha, moko-inĩ mau ma Ngai marĩa Daudi oigire nĩ kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai gũkĩra kũgwa moko-inĩ ma thũ, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai nĩ atũiguagĩra tha, Ngai nĩ atwendete, Ngai nĩ atwĩciragia, Ngai e hakuhĩ na ithuĩ mũno. Tumũra kanua gaku wĩthaithanĩrĩre harĩ Ngai, tumũra kanua gaku wĩtetere ona ũrũgamie ihoya harĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tunakuinua Bwana, tunalishukuru jina lako, tunasema ni asanti kwa ukuu wako na wema wako juu ya maisha yetu, na twasimama mbele zako kukiri ya kwamba twakutegemea wewe pekee, twakugoja wewe, kwa maana wakugojeao wapata baraka na nguvu, katika jina la Yesu Kristo. We worship you, Lord. We honor you and we praise you. Mwathani, nĩ waria na ngoro citũ, nĩ watungatĩra maroho maitũ Mwathani, gũtũririkania atĩ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, na ithuĩ twĩ honge, nake Hawa nĩwe mũrĩmĩri. Watũririkania Ngai atĩ rũhonge ruothe rũtaciaraga nĩ woigĩte ithanwa hau rũtemwo, na to gũtemwo gwiki, rũikio mwaki-inĩ rũhĩe rũthire. Watũririkania naruo rũhonge rũrĩa rũciaraga nĩ kũrũceha, ũrũcehaga nĩgetha rũgũciarĩre maciaro ona mũno. How we pray this day and this morning, O Lord, as we gather as a parish. Mwathani, tũtue honge iria inyitanĩte nawe, tũtue honge itaretigĩra gũcehwo nĩwe, tũtue honge itaretigĩra kwĩrwo ũhoro wa mehia nĩwe, nĩgetha twĩrire, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtuĩka honge iragũciarĩra maciaro, o maciaro maringaine na ũthamaki ũrĩa ũtwĩtĩire. We humble ourselves before thee, Lord.
twarogama mbere yaku tegũgũthaitha, may you separate us, O Lord. Tũtigithanie na ũndũ wothe Mwathani ũngĩkorwo nĩ ũratuĩka hindrance, mwĩtĩo, mwĩambarario, mwĩkĩrĩro, mehia ma mĩthemba yothe. Mwathani, may you separate us, O Lord. How we pray and how we desire to live a separated life. How we desire, O God, tũtũngĩtanio na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ngai ũrotũteithia gũkenerera gwĩtanio nawe. Ũrotũteithia Ngai kũgĩa na mwĩtĩo atĩ tũrĩ aku, na tũrĩ aku kũna hatarĩ na njiriri. Teithia mũndũ wothe wa parish ĩno nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩ gitũ, nĩgetha tũtũre mũtũrĩre separated. Na maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩkorwo makĩgucania na ngoro citũ, gũtweheria hau harĩ we Mwathani, maroaga kĩene, maroaga hinya, marohuka na mage kĩene mĩtũrĩre-inĩ itũ. That you may draw us to you, that we may abide ourselves in you. Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũmenyithia hena kĩoneki kĩnene gĩa ũtũũro witũ, kĩa mũciĩ ũcio wa tene na tene. Help us to get a refocus. Help us to get that focus well. Atĩ thutha wa maũndũ marĩa mangĩ maratũhĩngĩca gũkũ thĩ, nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa igũrũ. May you remember us, O Lord. May you come through for each and every one of us. Ririkana ciana ici ciaku, ndungata ici ciaku. Mwathani, arĩa mangĩkorwo marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mena mathĩna ngũrani ngũrani, o hau mũndũ arũgamĩte, reke hinya waku ũmũikũrũkĩre o hau arĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ wĩ Ngai mũgarũrania wa maũndũ, na tondũ wĩ Ngai mũcenjia wa maũndũ matũkoniĩ, twagũthaitha ũroharũrũkĩra o mũndũ arĩ na rita rĩake. Ririkana mũthuri ũcio ũratumũra kanua gake gũkũmenyithia ũndũ fulani. May you attend to that issue. Twaria kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũndũ ũcio Ngai ũrogarũranĩria mũthuri ũcio. Ũndũ ũcio Mwathani ũrogarũranĩria mũtumia ũyũ. Ũndũ ũcio ũrogarũranĩria mwanake ũyũ, ona mũirĩtu ũyũ Ngai, ona mĩciĩ itũ. Whatever thing that is being raised to you, we are prosecuting these matters to you, dear Lord, and before you. Na tondũ gũtirĩ Ngai, we nĩwe judge, the righteous judge, judge ũtangĩhakwo, tũtuĩre macira maitũ. Make a verdict to our cases, O Lord. Do a verdict, O dear Lord. Heana judgment, nĩ tondũ judgment yaku nĩ o thingu. Judgment yaku nĩ o theru. Judgment yaku nĩ o wagĩrĩru. Judgment yaku nĩ ya gũgatũma tuone muoyo na tũgĩe naguo kũna Mwathani. May you sit before these your people. Ikara thĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa kũhandwo maũndũ maitũ. Gĩikarĩre mbere ya mũciĩ ũcio. Gĩikarĩre mbere ya mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu ona ithi mbere ya parish teno. May you judge us according to your will, O God. In the name of Jesus Christ. Gĩtũririkane no tuonekanĩre ona tũgarũranĩrie maũndũ matũkoniĩ. Thank you, Mwathani, nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. We receive it with thanksgiving. We receive it with humility. We receive it, it is ours, O Lord. Na nĩ twahoya kiugo kĩu gĩtigagũcokerere. Gĩtahingĩtie kwenda gwaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ithuĩ twakĩigua. Kiugo gĩaku gĩtigagũcokerere. Gĩtatũkinyithĩirie harĩa ũrenda tũkinye. Ona gĩtatũtwarĩte kũu ũrenda tũthiĩ, Mwathani. Ririkana mũrekio waku, ndungata yaku Erastus ũyũ warekia atwarĩrie kiugo gĩaku. Mũrathime we na nyũmba yake. Mũrathime we na mũciĩ wake. Mũrathime we na ũtungata wake. Muonekanĩra no mũitĩrĩria maguta merũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We surrender to your will, O God.
we commit ourselves to dear Lord. Tũririkane ũririkano-inĩ waku Ngai. Na rĩu nĩ twahoya tũnyite na guoko gwaku. Ũtũtongorie njĩra-inĩ ciaku cia ma na njĩra-inĩ ciaku cia ũtheru na ũthingu. Twĩrirĩirie gũkorwo njĩra-inĩ icio. Twĩrirĩirie gũtaũrĩrwo njĩra-inĩ icio. Twĩrirĩirie kũhotanĩrwo o tũrĩ o thĩinĩ wa njĩra icio. Let us prepare for benediction. Ndamuneana kũrĩ Ngai. Moko-inĩ ma Ngai aromũteithia gũciarĩra Ngai maciaro. Moko-inĩ make Ngai aromũmenyerera na mũkue kĩndayaya na moko make. Nĩgetha kũrĩa thũ cibangĩte maũndũ ma kũmũnũha, moko-inĩ ma Ngai muone ũgitĩri na ũmenyereri. Nĩgetha kũrĩa thũ na caitani ingĩkorwo ciambararĩtie maũndũ ma kũmũhingĩrĩria mũtikanakinyanĩre maũndũ-inĩ marĩa Ngai arirĩirie mũkinyanĩre thĩinĩ wamo. Moko-inĩ ma Ngai mũrokuo nĩgetha mũtwarwo ciĩranĩro-inĩ cia Ngai. Nĩgetha mũkuo mũtwarwo into your destinies. Kũrĩa caitani angĩkorwo ambararĩtie maũndũ ma kũhĩngĩca mĩciĩ yanyu, ndamuneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha mũhithe. O rungu rwa nguruwe ciake mũhithwo hau, mũmenyererwo na mũikaragio gatagatĩ-inĩ ka ũgwati. Rĩu gĩthiĩi na thayũ, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo. Nĩgetha inyuothe na arĩa othe maratwĩrorera mĩtandao-inĩ mũtũũre mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩa Ngai mũriũ, kĩa Ngai roho mũtheru, kĩrathimo kĩu kĩrotuĩka kĩanyu. Kĩrathimo kĩu kĩroikara mĩciĩ-inĩ kwanyu. Kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu. Kĩrathimo kĩu kĩromba biacara-inĩ cianyu, mĩgũnda-inĩ yanyu na mahiũ-inĩ manyu, ona ũrĩmi-inĩ wanyu na maobici-inĩ marĩa mũkoragwo, ona njĩra-inĩ iria ciothe mũgeraga. Kĩrathimo kĩu kĩromũtũngaga. Kĩrathimo kĩu kĩromũtaũraga. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩtũrania na ithuĩ ta kanitha wake Kristo rĩu mahinda maya rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. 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 Good. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Mothe nyuma gwĩ ciana no tuma na yuthi rũcinĩ. Leo nilijitolea kuwa huko kwa watoto ili nao hata nao wahisi wako na mchungaji wao. Kwa hivyo nimekuwa huko na watoto wetu ni wazuri. Praise the name of the Lord. Hata wayuthi wetu ni wazuri na Mungu azidi kutuhe hinya na gutuhe maundu maria mothe turabatara nigetha tumenyerere mbegu iyo kwa kuringana na uria Ngai egugituhotithia. Garurukira mwenzako umwire age na wiki njega ya kirathimo. Prophetically speak to that person. It is always important to prophetically speak to somebody. Na hotanirwo ni Ngai ne kwega ni Ngai na mirango emuhingukire na goka guku Sunday Ngai atukinyanirie na uira wa mawiko make Ngai. Thitiguoi turirikane we have district fellowships on Wednesday. Tukwenda ni turirikana nagio guo that we fithie kana mo Presbyterian amenyekanaga through his or her district. Ni to encourage muno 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 ona ungikorwo wi muohe atia. Kindly always find time
nĩ tondũ kũrĩ mũthenya ũmwe ũrĩkinya ũbatare district ĩyo. Bwana Yesu asifiwe. And the church wahota gũgatuĩka very harsh kũrĩ kanitha atĩ nĩkĩ mataranjũkĩra no ndũĩkaine. Kindly make yourself known and also be felt in your district. Jina la Bwana litukuzwe. Ukigeithĩrio ũcio ũngĩmũria nĩ waigua ndeto ĩyo? Hiyo maneno ya district isichezewe. Maũndũ ma district matigathakĩrwo. Let us be committed in our districts. The other thing, on Sunday ũkawĩharĩirie kũina, kuja ujikuwa umejipanga ugago wega, kuda tũmaĩ twa ndimũ nĩ tondũ nĩ tũgeka atĩa? Nĩ tũkaina. Na tũkũina nĩ tũgagoca Ngai na nĩ tũkamũkumia na nyĩmbo icio cia kũinĩra Ngai na kũmũgoca nacio na kũmwĩkĩrĩra nacio. Thirdly, nĩ ngwenda kuga we are in the phase of transiting kuma Erodoyo gũthiĩ ũrĩa ũngĩ ũroka. Na tondũ twĩna leadership cia districts, ti wega kũhana ta kĩũndũ kĩu gĩekwo ta kwĩna haro. Koguo the leadership that is deacons na atongoria arĩa angĩ me kũu district-inĩ, let there be a fellowship ya kũhoyanĩra. Kũhoera Erodo ũcio ũrathiĩ na ũyũ ũreka atĩa? Ũroka. It is always very important. Na rotation ni Presbyterian, it is a tradition. Na rotation irehaga mawega ma ministry. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tujazwe na huo roho wa kupokea na kuachilia na kupokea katika maombi na katika neema yake Bwana. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ kuga atĩ tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra. I appeal to all of us to pray for the church, to pray for the parish, to pray for your leaders, to pray for each other. Ũkue mũrigo wa ũcio ũngĩ. Na andũ arĩa makĩrĩa finance gakĩrũgama thaa 8 tũkorwo twĩ haha, Ngai ateithia. Thaa 8, I think session crack by 2 we should be starting our meeting formally. Koguo andũ arĩa marĩ finance kaidre, hata ukienda kuchukua ama kupata kikombe ya chai kaidre by 2 tuwe tumeketi ili tuanze mkutano wetu rasmi. Thank you so much mũchungaji. Tondũ wa maũndũ macio na nĩ tondũ wa gũtũrĩkĩria nĩtuoka mũthia wa gĩthomo gĩa mũthenya wa ũmũthĩ. District ĩrĩa gũtongoragia ĩtagwo Reri District. Nĩtũkenete mũno nĩ tondũ wa kũheo kamweke kau gũtongoria. Niĩ ngũmwĩraga ũrĩa gũgũthiĩ njĩtagwo Eric Kimani wa Mũgĩ. Nĩnyendete Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndĩrenda tũhoe nĩ ũndũ wa gĩkombe gĩa cai. Kei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa hau ũtũkinyithĩtie, ona nĩ tondũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku Ngai, ona nĩ tondũ wa gũtũhũnia na gũtuonia njĩra. O mũndũ wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩekuma aiguĩte mũgambo waku, ona ũrĩa ũkũmũtwara na wiki ĩno ĩngĩ tũrorete. Na rĩu Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhete gĩkombe gĩa cai ona kĩndũ tũkũrĩanĩria, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kũheana, nĩ twairathimithia nĩgetha tũkĩrĩa na tũkinyua Mwathani ikorwo irathimĩtwo nĩwe. Twaririkana aingĩ matarĩ, twamahoera wega waku, ona arĩa arwaru matangĩhota kũrĩa Mwathani ũmakinyĩrie ũhonio waku. Ona ithuĩ tũgĩtigana nĩ twahoya wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũkoe praise and worship, matũhe rwĩmbo rwa gũcokia Bible verse. Nĩekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩwandongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana